Theophilustv, Murata wa Ngai. Theophilustv, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, ndũkae gũtiganĩria mũndũ onaũ ũrarĩra maithori nĩ tondũ wa ruo, nĩ tondũ wa kĩeha, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno Mwathani gwĩkaga maũndũ matarakũgocithia. Jehova, tũiguĩrĩre tha Ngai, tũiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki, tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno ĩiyũrĩte mawaganu, thĩ ĩno ĩiyũrĩte ũhoi wa mĩhianano, na nĩkuo tũrĩ mũthamaki wa thamaki. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte waganu wa ihiko cia arũme kwa arũme, na nĩkuo tũrĩ mũthamaki wa thamaki. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte mawaganu ma ihiko cia atumia gwa atumia, na nĩkuo tũrĩ. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte ũmaraya, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩiyũrĩte ũitangĩki wa thakame, Ngai tũrekere, tũrekere, tũrekere. Thambia there nĩgetha njĩtĩkĩrĩke na nginyanĩre wega-inĩ waku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndingĩtoria ũtarĩ hamwe naniĩ, ndingĩhota kũruta wĩra ũyũ ũtahotithĩtie. No mũthamaki, thambia there nĩgetha nduĩke mwagĩrĩru kũna maitho-inĩ maku. Thambia mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake ũyũ na mũirĩtu ona mwana mũnyinyi, nĩgetha mathere na metĩkĩrĩke maitho-inĩ maku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengio nĩ tondũ matũ makwa nĩ maiguĩte kĩrĩra gĩaku. Reke ihoya rĩakwa rĩa kwĩnengera moko-inĩ maku rĩtigatuĩke kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ maku Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, njũĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ririkana watũkũmbanĩria na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana tũrĩ andũ, ririkana ũhũthũ witũ, ririkana wonje witũ. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre tũkũrutĩre wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩtĩkĩre twarie kiugo gĩaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩtĩkĩre tũkũgocithie na tũgũtĩithie, tondũ we wiki nĩwe ũhonokanagia. Mũthamaki, ithuĩ nĩ tũtĩagĩra andũ maũthĩ, ithuĩ nĩ tuorotanaga, ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa ma tũtikinyanĩrĩte. We nduorotanaga, we nĩ kũhonokia ũhonokagia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndiagĩrĩire maitho-inĩ maku, ona ndiagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, ona ndikinyanĩrĩtie ithimi cia gũkorwo njikarĩire gĩtĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, nĩ thengio nĩ kũhotithia. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai mwene hinya, nĩ thengio Ngai mwene ũhoti. Wĩra ũrĩa ngũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ waku, reke ũkũgocithie mũthamaki wa thamaki. Kiugo kĩrĩa ngwaria reke gĩkorwo nĩ gĩaku, nĩ tondũ nĩ wĩra waku na nĩ wĩra ũhete. Reke ndute wĩra ũyũ na wĩhokeku, reke ndute wĩra ũyũ na gũkwĩnyihĩria mũno, reke ndute wĩra ũyũ mũthamaki wa thamaki, nĩgetha ngũgocithie na ngũtĩithie ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Mũthamaki Ngai, wĩ mwagĩrĩru, wĩ mũthingu, mũnene wa nene, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mwene hinya, nĩ thengio mwene ũhoti. Mothamaki mothe ma nduma
mahinya mothe ma saitani merungu rwa magũrũ maitũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no ũratwarĩirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ũratwĩra atĩ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ kũrĩ na magongona marutĩtwo ma ikuũ nyingĩ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ikuũ cia thamaki, ikuũ cia andũ arĩa marĩ igweta, no gĩtũhotithia kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na no tuonete maũndũ marekĩka, no tuonete maũndũ mahana, no tuonete ũrĩa kũrĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ wĩ Ngai ũtahithaga andũ ake ndundu, wĩ Ngai waragia na andũ ake, wĩ Ngai ũhithũragia maũndũ marĩa mahithe, wĩ Ngai ũtũmaga andũ ake mamwathĩkĩre nĩ tondũ wa kũmahithũrĩria ndundu. Tũhotithie maũndũ-inĩ mothe Ngai kũiguaga kiugo gĩaku na gũgĩathĩkĩra. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩho Ngai witũ rũcinĩ rũrũ. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu makĩambĩrĩria mĩkĩre yao ya maũndũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, mathaa marĩa tũratwarana nao, Ngai kĩgongona kĩa mata ũrĩa ũtũraga muoyo, maririkane no matoranĩrie. Na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja kũrĩa mathaa matiganĩte, amwe kwao nĩ ũtukũ na angĩ kwao nĩ mũthenya, mũthamaki maririkane no matoranĩrie o ũndũ ũrĩa mũndũ arĩ thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithagia thĩ ĩno nĩ tondũ nĩ yaku, wĩgocithagia kũu matu-inĩ nĩ tondũ nĩkuo gĩturwa gĩaku kĩrĩ, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ ndanyiha mũno Mwathani, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra kũnjohera mawĩhia na mawaganu makwa, ĩtĩkĩra kuohera athuri aya mawĩhia na mawaganu mao, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi o taguo. Tuohere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũnyite guoko nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũtongorie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mbara iria citũ ciothe ũrũĩte, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa wothe ũtũhete, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjetie kana gĩkagarũrũka. Jehova nĩ gĩtũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ, ona no gĩgũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra. Eheria wonje thĩinĩ witũ, eheria mĩrimũ thĩinĩ witũ, eheria Ngai kĩgongona kĩama kĩrĩa kĩngĩgiria twaranĩrie nawe thĩinĩ witũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Twĩiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra wĩ mwagĩrĩru, wĩ mũthingu, wĩ mũthamaki wa thamaki, we nĩwe Ngai mwene ũhoti, we nĩwe Ngai mwene hinya, we nĩwe Ngai mwene thayũ, we nĩwe Ngai mwene gĩkeno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa magongona marĩa tũkũrutĩire, Mwathani nĩ ũmamũkĩrĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa magongona marĩa tũharĩrĩirie gũkũrutĩra, Mwathani Ngai nĩ ũmamũkĩrĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ indo citũ iria tũrutĩte wĩra-inĩ waku Mwathani, ona mathaa maitũ marĩa tũhothete kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ wonete kwĩrutĩra gwitũ. Tũririkane no tũiguĩrĩre tha, tũririkane no tũtongorie no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe mũthamaki wa thamaki. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, tũhotanĩre ũru-inĩ wothe, tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Wĩra ũyũ nĩ waku na ndingĩhota ũtarĩ hamwe naniĩ, ndingĩhota ũtahotithĩtie. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũkĩenda na tũkĩrirĩria gũtarwo na gũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ twĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie
macoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo Hwai-Ini nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi Githiri mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yakubu arubayo ahorirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahorirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Sadika oto Indiga marugedaine Dirwa ngaragu na nyota Mwathani ndutha
itũthaitĩragia na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. Tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndeithĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩragia na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. Theophilustv, mũrata wa Ngai. Hota utariria, nileketa
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilustv Church, ni ndagukaribisha thiini wa mahoya maitu ma o mweri maria magakorwo mweri 4 mweri wa kanana na gugakorwo kwi muthenya wa Friday. Nie njitagwo Pastor David Hwai-Ini. Igongona rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilustv Church Jathaini kana Gomogo iria ĩ gatagati wa Marurui na Kahawa West along Northern Bypass. Na mugakinya tene mwirori wa Theophilustv tondu igongona rikanjiria thinashara cia ruci-ini nginya thaa 8 cia hwa-ini. Kirima-ini ni kukuma maundu mega tukagia na hinda ria guthathaia Ngai witu tugitongorio ni worship band tuthathaia Ngai witu na hinda ria mathaitha na ruci-ini twambararie Ngai witu na tumutugirie tondu ni mwihokeku. Oho ni tukagoca Ngai witu tugitongorio no timu ya kigoco worship band matutongorie nyimbo cia kugoca Ngai witu na kiugo kia Ngai kira tugatongorio ni Archbishop John Githiri na Bishop Rachel wa Kuria. Turutwo kiugo kia Ngai turianire na kiugo kiu kia Ngai turutwo na tumenye maundu maingi na nigetha Ngai agwike maundu manene. Na ni tugakorwo live thiini wa Theophilustv na thiini wa YouTube na Facebook. Uinform murata waku uke turathimwo hamwe na Ngai amurathime mugioka. Amen. Theophilustv, murata wa Ngai. Hwai-Ini ya kiuragwo dunia nyarire kire ngoro ya kathabina yarike kimuona kia mai mawa kiruta igongona ria guthaitha Jehova ni ukena uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota iguru Jerusalemu jeru urathimithia nduriri ciothe ni Iburaimu nake nianire mathina bururi wa Kanani akienda kuruta mwana wake atuike igongona. Jehova muonie ndurume Iburaimu agikena uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marumirirwo aria mari ngoro uthu makinegenia Musa. Jehova maringie rũĩ magicoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Sadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo
gũitĩrĩria maĩ mahũa kĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Theophilustv, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Mwathani na gikeno kia Ngai ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai witu na ngakena ni kumenya thino ndiho ihinda riria hetwo ni Ngai nigetha ndimutiithie na ndimugocithie. We karibu sana thiini wa mitambo-ini ya Theophilustv, we karibu sana thiini wa wira-ini utuhetwo nawe ni Mwathani nigetha tugocithie Ngai, tutiithie Ngai na tumwira ni thengio ni tondu wa maundu mothe. O hari uri uigue uiganire na uigue wi giikaro kiria wagirirwo ni gukorwo uri, twambararie Ngai witu hamwe ni tondu ni muriithi witu. Rekei tuhoe. Ndagutia muno Ngai wa iguru, ndakwambararia ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe, na tondu ni uri hinya na uhoti. Ngai wigocithie iguru ria utungata uyu, wionanie iguru ria wira uyu, uhuthie ni tondu ni uri uhoti. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, ngikwira ni thengio ni gutwihokera utungata uyu wa mahoya ma hwa-ini, na ngikwira ni thengio ni tondu ni twaranite na ithuĩ kiumia giki. Jehova ugatwihokera tu o gukugathĩrĩria na gukwambararia. Ni thengio mũrĩithi mwega, ni thengio Ngai mwene ũhoti. Twi moko-ini maku Jesu kigongona kia ma. Tukiambĩrĩria ũtungata ũyũ ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Ngai kigongona gĩa ũthingu na ũtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ĩtĩkĩra Roho waku Mũtheru atũrute na atũthomithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu. Nĩ njũĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũmamenyereire na ũkamatuga na ũtugi wa matu-inĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũmekĩire maũndũ manene na mega na ndũtigithĩirie gũtwarana hamwe nao. Reke kiugo gĩaku gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Reke wega waku ũtũigane. Nĩ tũkũingĩra mĩtambo-inĩ ya Zoom. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ mĩarĩrie-inĩ itũ, mĩtungatĩre-inĩ itũ, ona mĩonere-inĩ itũ ya maũndũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Watiaima ta
magwatio andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka gwatiai mata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria gwatiai mata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩkano tũrathimo twaga kũgĩa na nganja gwatiai mata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiai mata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio Mwathani arogocwo mũno mũkĩrĩega rĩngĩ thĩinĩ wa Mwathani. Watinda atĩa ũmũthĩ kũrĩa watinda, na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Mwathani na ndatinda na gĩkeno kĩa Ngai. Onakorwo no ndagĩtinda mũthenya ũtengerete hanini, Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa nyĩmbo iria cinagwo na nyĩmbo iria tũinaga, na nyĩmbo nĩ irĩ thayũ, nyĩmbo nĩ irĩ ũguũrio, na nyĩmbo nĩ irĩ gĩkeno. Mũtũrĩre-inĩ waku rĩrĩa ũgũtũra nĩ ũkũina rwĩmbo rwa gĩkeno, na nĩ ũkũina rwĩmbo rwa ũguũrio, na nĩ ũkũina rwĩmbo ũgĩe na thayũ mũingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũina rwĩmbo rwerũ rwaku
wĩ wiki rwa gwĩtungĩra. Ona he chorus yũkaga thĩinĩ wa mũndũ akamĩina na ngoro yaiganĩra waigua nĩ wanyotoka kũina rwĩmbo rũu. Ũngĩrwo rũcokere ndũngiuga rũkugaga atĩa. Ona angĩ ndamerire makarekondaga. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩekũreka ũine rwĩmbo rwerũ. Ngai nĩekũreka ũine rwĩmbo rũoguũrio. Ngai nĩekũreka ũgĩe na rwĩmbo rwĩna thayũ, rwarĩrie meciria maku, rwarĩrie ngoro yaku, ona rwarĩrie mwĩrĩ waku. Ũguo Ngai nĩekũreka mũtũrĩre waku ũcenjie. Ndũgũtũra wĩinaga rwĩmbo rũmwe. He rwĩmbo rwĩho ndĩrenda kũmũruta thĩinĩ waruo. Rwĩmbo rwa ndĩrenda gwĩka ũndũ ũyũ, ndĩrenda gwĩka, ĩka. Ũcenjie mũinĩre waku. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũthiĩ. Thiĩ umagara. Wone mawĩko ma Ngai. Ndĩrenda kũgũra. Gũra. Ũcenjie rwĩmbo. Ndĩrenda kũgũra mũgũnda handũ hana, ndĩrenda kũgũra plot. Gũra, ũcenjie. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo wataũkwo nĩ ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arakwĩra. Rwĩmbo rwaku nĩ rũgũcenjia. Ndĩrenda kũgũra ngari, tigana na rĩu. Gũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrenda gwaka. Ai, thama rwĩmbo-inĩ rũu. Tondũ Roho wa Ngai nĩwe warĩtie na mũgambo atĩ nĩegũtũcenjeria nyĩmbo citũ. Na nĩwamenya rwĩmbo rwakwa nĩ rwa maũndũ makwa. Bwana asifiwe sana. Ũguo ti gũkorwo tũgarũrĩte nyĩmbo cia Ngai. Rwĩmbo rũrĩa tũrĩte wĩinĩte, Ngai nĩegũkũgarũrĩra. Rwĩmbo rũrĩa tũrĩte naruo, Ngai nĩegũgũcenjeria. Bwana asifiwe sana. He rwĩmbo tũrĩte naruo. Amũkĩra rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku. Ndĩrenda gwakĩra mami, mwakĩre ũrĩkie. Nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda kũgũrĩra brother yakwa boda. Ndĩrenda kũmũgũrĩra. Ũrũinĩte mĩaka igana. Cenjia rwĩmbo rũu. Ndĩrenda kwambĩrĩria kũhunjia rĩu. Nĩ kwĩbanga ambĩrĩria thaa ici. Tondũ Ngai aroiga nĩegũtũgarũrĩra nyĩmbo citũ. Nĩ harĩ ona niĩ rwĩmbo rũrĩa ndũraga nyinaga. Ngai nĩarũgarũrĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo rũu watũũra wĩinaga, cenjerio. God is faithful. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hallelujah. Tarora nĩ maũndũ maigana ugĩte nĩ ũgwĩka na mĩaka 2-3 ĩna nĩ yathira 5 na ndũrĩ weka. Ina rwĩmbo rũngĩ rĩu. Maũndũ macio, rwĩmbo rũu, wĩra ũcio, Ngai nĩekũũgarũra.
Ngai nĩ ekũreka ũine rwĩmbo rwerũ, rwĩmbo rwĩna ũguũrio, rwĩmbo rwĩna ũmenyo, rwĩmbo rwĩna thayũ, rwĩmbo rwĩna ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Na rwĩmbo rũrũ tondũ rũkũrekererio igũrũ rĩaku, tondũ wĩ mũndũ wa Ngai, nĩ ũkũbatara ũtaũkwo. He wĩra ũrutaga ũkĩũrora na thutha ũguo ũkarigwo wĩra ũyũ rĩ, no niĩ ndaruta kweri? Ngai nĩ egũkũrutĩra wĩra ũrĩa wĩriragĩria na wĩra ũrĩa ũkũbatiĩ. Ngai nĩ ekũreka rwĩmbo rwaku rũcenjie. Ngai nĩ ekũreka rwĩmbo rwaku rũgarũrũke. Mũgĩkũyũ ndiũĩ arutaga kũ maũndũ mamwe, tondũ he thimũ, ndiũĩ kana nĩ thimũ kana nĩ ndemano kana nĩ ndaĩ, atĩ mbarĩ ya ngeka rĩ makorirwo matarĩ meka. Rĩu ndiũĩ kana nĩ thimũ, mũngĩnjĩra nĩ ndũ ĩyo kana nĩ ndaĩ. Harĩ thimũ, harĩ ndaĩ na kĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ mbarĩ ya ngeka makorirwo matarĩ meka. Ngai arokũgarũrĩra rwĩmbo, Ngai aronjenjeria rwĩmbo. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arondirikana na atwarane hamwe nani, na Ngai akũririkane na atwarane hamwe nawe na gũcenjerie mũinĩre wa rwĩmbo, tondũ nĩ Ngai. Na ndũgakobie rwĩmbo rwene. Ngai ena rwĩmbo rwaku original, tondũ nawe wĩ mũndũ original harĩ Ngai. Ndũgeke copy pasting, ũkũina rwĩmbo rwaku original. Bwana asifiwe sana. Nĩ thimo, nderwo nĩ thimo, atĩ mbarĩ ya ngeka makorirwo matarĩ meka. Ngai witũ nĩ athũire postponers, arĩa mapostponaga ũndũ maka postpone, nĩngwĩka ka postpone. Ngai ndendete ũguo. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, Ngai ũyũ arokũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa mũthenya nĩngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa Zoom tene, nĩgetha tũgĩe na mahinda mega ma andũ gũtarĩria, na tũtiumĩte irũa na tũtinahutia kũgũrĩrio 13 mũraini wa 16 na 17 na 18, na gũtirĩ na mbara, tondũ maũndũ marĩa tũraiguire rĩ nĩ maũndũ me thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na nĩ maũndũ mena ũrutani. Ũngĩkorwo wĩna reference o yothe, ndũkaigue wĩna thĩna kũmĩrekereria, na Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, no tũkũingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio na tũkũingĩra nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Zoom. No ũguo tiguo tũrĩmenyeraga gwĩka, no nĩndĩrenda gũkũmenyeria maũndũ mothe kũrĩ ũrĩa Roho wa Ngai atũbangĩire mĩtambo-inĩ ya Zoom, na nĩ wega ũmĩmenyere. No yũke kwambĩrĩria, no yũke gatagatĩ-inĩ, na no yũke tũkĩrĩkia. Na tondũ nĩndĩrenda ũcangĩre ũndũ ũyũ wa kũguũrĩrio, tondũ nĩndĩrenda kũigua atĩrĩrĩ, andũ aya Ngai rĩ mareciria atĩa ũhoro wa maandĩko maya, mareciria atĩa ũhoro wa kiugo gĩkĩ, marataũkwo atĩa nĩ ũhoro ũyũ wa kũguũrĩrio. Andũ aya Ngai marataũkwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Andũ aya Ngai maranyita maũndũ maya atĩa? Mwathani Ngai witũ arogocwo. No ũkĩingĩra Zoom-inĩ rĩ, tiga gwĩtigĩra, na arĩa mekũremwo nĩ kũingĩra rĩ, kirĩrĩriai mĩtambo-inĩ, tondũ nĩrenda nĩmenyete andũ nĩ marakena makĩigua ũndũ ũngĩ, makĩigua maũndũ real life experience. Teu kũrĩ mũndũ ũranjĩrĩria atĩrĩrĩ, andũ ũraririe na Grace Roman, harĩ mũndũ ũranjĩrĩria Ngai nginya nakuo acio makoragwo na mĩhianano ĩyo.
ati dragon ye kuu kwao ndananyita wega maikaraga nacio tondu reciria muhiano wa dragon ni dragon ile irathie na maguru ndamwa ni muhiano wa dragon wakitwo ku na magathi kuhurwo mbica nacio acio hi nacio no wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Riu akimutariria kahora ni ndamaka mihianano na nduraririkana kwanyu Kenya ri mihianano iria ikuo ri ni andu kiumbe aria mari masuja no toguo na noguo ndimwirire uru kona mundu ucio ni amakana na enda guthikiriria undu ucio ringi na rajira wa mbere atwirire mihianano iyo thiaga akuitwo Ellen ithiaga ikuitwo na nitugiragio nake Pastor Grace Romani aratwirire uhoro wa dragon yakitwo kwao kona mundu ucio ni amaka muno ito cio ndangihia. Bwana asifiwe sana. Na alama kaigua tene raruta mai na kanua na mai macio andu makanyua akuria makanyua mai ma ngoma makanyua mai ma ngoma no ndukamutwire tondu akirio na miaka yake ena 69 years na ninyendete mutumia ucio muno tondu nietitirithagia muno horo wa Ngai. Ni mutaririe kahora. Bwana asifiwe sana. Ni ndamaka niyo na ndiraigua riu taitangihota kumagara mataũni-inĩ ndigatũngane na ndamathi icio ngaigua taitangihota guthie nginya thoko ndamwaĩhĩ thoko nĩ ũgũthie tondu gũkĩgũrĩrwo tũnyeni no na tũirio no. Bwana asifiwe sana. No ukaigua thĩinĩ wake nĩ ataũkwo nĩ ũndũ mũnene mũno. Ũguo kũrĩ mabũrũri matetigagĩra makaga dragon kwao na niwe ramahe mai macio rĩu marutĩtwo kũ rĩu ndoiga rĩu hau no Grace Romani agĩtwĩrire ndama nĩ ngũmũria ũmũthĩ. Grace Romani wĩna ũndũ wa kũiguithia cũcũ wĩ haha tondu rĩrĩ ararakarire nĩ kũigua atĩ andũ nĩ maranyua mai ma dragon imarutĩte kũ kana thirikari nĩ yũĩ mai macio ti ma Ngai. Ngai tũrĩ Ngai. Na tondu ũngĩenda gu succeed in life nyiha no rutani-inĩ o wothe ndukanende kuonania nĩ ũĩ tondu na ithuĩ nĩ kũrutwo tũrarutwo nĩ gũthoma tũrathoma ona niĩ ndĩmwĩre ona nĩ cũcũ ndĩramakire ndĩraiguire atĩ manyua maĩ macio ma dragon ĩyo na hau noho aranyitire mũkũrũ. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio gakĩngenia mũno nĩ kuona andũ nĩ marathikĩrĩria na andũ nĩ maranyita na andũ mamenye mĩhianano ĩkĩra mahali. Bwana asifiwe sana. Rĩu ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ wamũmakirie nĩ amakirio nĩ ũhoro wa Ellen mũcene mũno atĩ mĩhianano ĩyo ĩthuragĩrwo andũ arĩa mekũmĩkua mekĩrĩte nguo cia white magathi. Niĩ ndingĩenda kuona mwana wakwa akĩmĩkua, niĩ ndikĩrĩ na hinya ndingĩgĩthurwo. Niĩ ndikũinamĩrĩra ngai icio. Ũkamwĩra cũcũ ndũgacinamĩrĩre ona ti njega. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũrutani kana maũndũ marĩa mũraria nĩ marekĩra andũ hinya na andũ makona maũndũ in reality na magetĩkia mĩhianano ĩ kũndũ guothe. Na ndũgetere mĩhianano ĩngĩ special ĩyo noyo mĩhianano ĩrĩa yambaragio nĩ ciana cia Isiraeli Ngai akarakara na Ngai nĩ mũrakaru nĩ mĩhianano ĩyo. Nĩ muonire mũhianano wa Tom Mboya wacurio nĩ Mũthee Kĩbakĩ Nyĩrĩ gũkĩũraganwo kũraganwo wa Kĩmathi. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ mũhianano o symbol ya ũndũ ĩrĩ meaning yaguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na ũndũ ũcio nĩ wĩkĩrire ngoro yakwa hinya mũno tũkĩaria na mũtumia ũcio na Ngai witũ akũrathime mwarĩ wa ithe witũ tondũ nĩoigire we ndangĩnyua maĩ macio kwanja maroima kanua kandamathia
ka dragon nĩ mũthomu nĩ aramenya kuga dragon no igua maĩ maroima hau makanyuo na andũ acio maranyua rĩ nĩ marona nĩ dragon rĩu nĩ ũgũgĩtwĩra Grace Roman kana nĩ marona ndĩmũrire nĩ ngũmũrĩria ciũria icio ciothe arenda tondũ nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ atetĩkagia tondũ onaga ta hatarĩ mũndũ ũĩ maũndũ macio ũngĩmũkuhĩrĩria no rĩu tondũ ũrĩa tũnyitithanĩtio nĩ mĩtambo ya Zoom akona haiya tondũ rĩu akwĩraga ciana ciake rĩu na pastor aitũ a mabũrũri ma nanja rĩ nĩ mareganĩte na dragon icio cia mabũrũri macio ndũ cio ũtheketie mũno tũkĩaria na mwanake wake akũnjĩraga mathomeirwo mwathiĩ na mabũrũri macio mũkaroraga maĩ macio ma dragon mũtikae kũnyua mo tondũ mũgũka mũtũgwatie maũndũ ma dragon gũkũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku so ũguo ũndũ ũcio ũgekĩra ngoro yakwa hinya na tũkĩaria na mũtumia ũcio ngakena mũno na ngera Ngai nĩ thengio tondũ na Ngai gũkũhe andũ akũrũ kĩgongona-inĩ nĩ kĩama na nĩ hinya wa Ngai na Ngai nĩ atũhete atumia aingĩ akũrũ na kwĩrĩ ndaiguĩte Reverend Rachel akĩbanga ũhoro wa gũthiĩ kũmacerera nĩ ngũmũria harĩa akinyĩtie ũhoro ũcio arĩa marĩ aitũ na arĩa mokaga kanitha-inĩ na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũkinyanĩria hĩndĩ ĩyo Bwana asifiwe sana na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekũhotekeka nĩ tondũ wa Mwathani ũguo Grace Roman wĩna wĩra wa gũtarĩria maĩ macio manyuaga atĩa na kana thirikari yaku nĩwe maĩ macio nĩ ma dragon na makorwo moimĩte kũ ũtarĩrie cũcũ aigue na tagwo Jehova Bwana asifiwe sana na andũ acio manyua rĩ nĩ makoragwo marĩ a Ngai ũyũ witũ tũtungataga tondũ nĩ makĩnyua maĩ ma dragon maragĩka atĩa kwa Ngai matiehere yothe nĩ mĩgambo ya cũcũ Grace Roman Bwana asifiwe sana reke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũtuĩke connected wega thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Zoom na Jose nĩ egũkwandĩkĩra link ĩyo na wĩ haha YouTube-inĩ yandĩkwo no kũhihinya hau link ĩyo ĩrĩ ĩhingũraga automatic ĩngĩtia password manual nĩ ũkwandĩkĩrwo hau no kũingĩra na no kũrĩ andũ marakaya makoiga ndĩrĩretĩkĩra kũingĩra ndũkamake tũgũthiĩ kahora ona ithuĩ ti atĩ nĩ tũmenyete 100% no ũkoraga kũmwe nĩ ndĩrathogothania kũngĩ nĩ ũrathogothania ndũkorwo nĩ hinya na ndũkae kuma mĩtambo-inĩ ũreke tũthikĩrĩrie kana hihi maĩ macio thirikari yaku kana maĩ macio nĩ ma dragon Bwana asifiwe sana na andũ maranyua nĩkĩ makĩmenyaga nĩ ma dragon na tiyo ya mobile amen ona inyuĩ hũthahũthĩriai wĩra nĩgetha muone wĩra ũrĩa ngĩkoragwo naguo Bwana asifiwe sana tũhe rwĩmbo Jose nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Zoom nĩgetha tũthiĩ na mbere na gĩthomo gitũ Bathĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ
Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra he Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Aya tũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mitambo-inĩ itũ twĩ thĩinĩ wa YouTube, twĩ thĩinĩ wa Theophilustv, ona ho tũrĩ thĩinĩ wa Facebook, na ndamenya no tũkũingĩra thĩinĩ wa Twitter. Nĩ ndĩ account ya Twitter na maũndũ mothe nĩ njũĩ no megũthiĩ wega. Mũhana atĩ andũ a Ngai nĩ mwageithĩka? Bwana asifiwe sana. Tajikayo kone murajigwa no kone muranya no mujike ũguo. Amen. Amen. Ngai amurathime muno muno na mwike wega na Ngai amutoranirie maũndũ-inĩ mothe na wega no tugi wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndamuona inyuothe, nĩ ndona nĩ mũingĩrĩte. Amen. Nĩ ndona Jane Kafuso, nĩ ndona Esther Wainaina, Win Claire, Masalia, Waithira Kaguma, Ngeci nĩ ndakuona. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nũ gũtũhingũrĩra na mahoya mũthenya wa ũmũthĩ? Aya, Esther nĩwe woya guoko wĩ wa mbere, arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Canada. No hoere mĩtambo ĩno ya Zoom na warie kĩrathimo igũrũ rĩayo. Karibu sana Esther, na wambĩrĩirie kanitha. Praise God. Amen. Amen. Nĩ honokete mathaa ma mũthenya na nene kĩrĩko rĩa Ngai nĩ wa kũhonokia, kũnjiga muoyo na kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ũrĩa ũtagathira. Rekei tũhoe. Ngai wakwa na Mwathani wakwa nĩ twagũtĩĩa, twakwambararia na twagũkumia na tũiga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire gũkumio, nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio, nĩ wagĩrĩire mahinda-inĩ me mothe. Ngai, nĩ twanenehia rĩtwa rĩaku itheru Jehova, nĩ tondũ wa gũtũthagathagĩra metha ĩrĩa Mwathani tũkũrĩra kiugo gĩaku, tũhũne ngoro na tũhone ngoro Mwathani. Twagĩkwambararia na twa invite Roho Mũtheru wa Ngai oke ikaranie hamwe na ithuĩ, ũthiĩ na mbere na gũtũhe ũtaũku, ũthiĩ na mbere na gũtwaramia ngoro na meciria Baba, na nĩguo tũigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arera kanitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndakũhoya Mwathani ũtũrekere ithuothe mehia maitũ Mwathani, harĩa hothe tumĩte wega-inĩ waku, ũndũ wothe tũngĩkorwo twĩkĩte ũngĩgiria Mwathani ũtũcerere rĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtwarĩria. Ndagũthaitha Mwathani ũtũtherie na thakame ya mũrũ Jesũ Kristo, na nĩguo tũtuĩke etĩkĩrĩku na agĩrĩru mbere yaku Ngai. Twaneana mĩtambo ĩno Mwathani, tondũ nĩwe created the opportunity that we can come together and even listen and fellowship together, O God. Tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtwĩrĩte, do not forsake the gathering of the brethren, O Lord. And Father, we are just doing everything that we can to follow up in your word. And I pray, O Lord, in the mighty name of Jesus Christ, that Lord, you may exalt yourself and you may reveal yourself unto us, O King of all glory. I commit the Zoom meeting into your able hands. I commit the entire system into your able hands and in the blood of Jesus Christ. Na detia mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa umaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Mwathani. Anything that can arise, ithũkanie thayũ, ithũkie nginya mĩtambo Jehova, twamĩrũgamia yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twa-plead thakame ya Kristo Mwathani, mũndũ wothe ũkwaria ndagũthaitha ahũthĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Bishop, na nĩ thengio nĩ tondũ wa Theophilustv. Marathime no matheremie Jehova, tondũ we nĩwe wonete nĩ wega ũkorwo ũkĩmahe ũũgĩ ũcio wa gũcokanĩrĩria andũ ona kũhunjia kiugo gĩaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We invite your presence, Lord, to come and be together with us, O Lord. As we surrender ourselves unto you, we surrender also our spirit unto you, to sit at the Lordship of Jesus Christ and be taught by you, O God. We surrender all that we are unto you, O Lord. For this we pray and give thanks in Jesus' holy name. Amen. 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 Esther, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahoya na ndahitha ũtungata waku thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, na ndũgetigĩre kũhunjĩria andũ wĩ kũu Canada. Mere Jesũ nĩ aroka na nĩ aragĩra kanitha, na Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Mwĩ karibu mũno inyuothe arĩa mũingĩrĩte mĩtambo-inĩ ya Zoom, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũrekereirio nĩ Mwathani tũtungate, na Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tutanoya guoko kwaria ngwenda kwamba kwarika Grace Roman ambe atarĩrie cũcũ wĩ haha atĩrĩrĩ, kana thirikari nĩ maĩ macio nĩ manduragoni. Na nĩ wega tũnyitaga andũ othe ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ, tondũ andũ acio nĩo tũnengeretwo nĩ Ngai tũrĩithie, na ũndũ ũcio nĩ ũmũtangĩte mũno, na agakĩũria atĩrĩrĩ, maranyua maki, arabu atĩ nĩ marahũrirwo mbica hau, ici yake ciakũ marenda gũtwara kũ? Maĩ macio rĩ moimĩte kũ? Thirikari irarekereria nĩkĩ mũhianano ũkĩruta maĩ maranyuo nĩ andũ? Karibu sana Grace Roman, na Ngai akũrathime, ũtarĩrie cũcũ wega na ndũgakorwo na ihenya, na tũkwambĩrĩria nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 13 kamũra-inĩ ga 16, 17, 18, hau noho tũrĩ,
no nĩ wega kwamba gũtarĩria cũcũ ũcio ũrĩa arenda nigetha anyite na ataũkwo na amenye kana biũ biũ nĩguo, na ngũkĩhopu cũcũ witũ wĩ mĩtambo-inĩ, na rĩu nĩ hĩndĩ twagĩkinya ho gĩthikĩrĩrie mwarĩguo arĩ kũrĩa bũrũri wa Austria. Bwana asifiwe sana. Na aya matungataga Ngai wĩ muoyo, Ngai ũiguaga na Ngai wĩkaga maũndũ manene, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Karibu sana Grace Roman. Na cũcũ nĩ njũĩ nĩagũthikĩrĩria nĩanjĩre mĩtambo-inĩ. Amen, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Na wote katika jina la Yesu Kristo. Na nawapenda wote kwa upendo wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Leo ninafurahi, lakini nilikuwa nimechoka, sikuwa nimejitayarisha kuingia online, but Mungu ni mkuu, yeye utayarisha mambo before mtu atayarishe. Nimesikia mambo ya shosho nikasema wacha niingie online. Shosho, hapa kwetu ni kama Kenya vile ni kama vile Kenya pia mko na county, kuna Nairobi County, Thika County, hivyo Kiambu County. So huku pia kuna county. Na hii county ya kwetu iko na bendera yake na iko na picha kama Kenya, flag ya bendera ya Kenya iko na simba mbili zimesimama. Yeah. Sasa ya county ya huku ni dragon. Na hiyo dragon sijui Bishop naweza onyeshana hiyo picha? Bishop. Hello? Nĩũranjigua Grace Roman? Asa, nao nakusikia. Ndoiga atĩrĩrĩ, ndũmĩra mbica-inĩ thimũ-inĩ Okay. Tutige kũmĩtũma on air. Okay, yeah. So ni sanamu tu imechongwa sanamu. I think hiyo imeko na nini na tiles yenye wanasemanga maturufari. Yeah. And imejengwa kabisa dragon. Alafu huku maji ya huku it's very fresh and it's very clean. Na maji iko kila mahali. Mtu hawezi enda kwa duka. Okay, utaweza enda kwa duka ukanunua maji, lakini pia maji iko kwa mataps. Ukienda kwa park kuna maji ya free, ukienda town kuna maji ya free, hivyo sababu maji huku si tunaishi kwa milima. So maji inatoka kwa mlima. So maji hapa ni free na ni clean kabisa. So iko kila mahali. So hapa kwa hii place iko katikati ya town. Na iko kwa government office. Hapo mbele government office iko pale kama hapa, na hapa ndio iko hiyo mihanano. Na sio mihanano moja, ni kadhaa. Yeah. Lakini hii ndio ili catch my eye kwa ajili yenye tunasoma saizi kitabu ya Revelation. Na so wanachukua hiyo maji wanaweka kila mahali, wanaweka pipe inatokea kwa mdomo ya nini ya hii mihanano. So watu wanakunywa hii maji sababu hata mimi nimekunywa hiyo maji shosho. Hata mimi nilikunywa hiyo maji, lakini nilikunywa sikujua, I didn't have the Holy Spirit in me. Yeah? Ati kuweza kunijulisha ati hii ni kitu mbaya anafanya. Unajua kama hauna Holy Spirit huwezi ukadiscern anything. Wewe ni mtu tu, wewe ni kama chombo tu. Yeah? Ni kama mkebe ya mafuta yenye ina mafuta ndani. So you do things.
yeah. Unakuja huku unataka kuadapt na culture yao, unaona. So mimi nilikuja hapa nika-adapt na culture ya huku. I did so many things which I know it's wrong. Now najua ni wrong. So hata my sister Milka Gitau ulikuja unakapigiwa picha hapo. Yeah, so but when my sister came but when my sister came tulipigiwa picha hapo, lakini dhamira yake ilikuwa inakataa hiyo mahali. Ilikuwa na dhamira yake, alikuwa ananiambia saa zote hii kitu si mzuri, hii dragon si mzuri, kwa nini iweko hapa, kwa nini kila mtu akuje hapa? Okay, it's there for everyone, for the public. Na a lot of tourists wanakuanga so attracted na hiyo dragon. I think ina-attract watu, inavuta watu. No. So watu wananga hapo, wanapiga picha, wanakunywa maji. So you can imagine, saa hii ndio sasa nina understand imekunyisha watu roho kiasi gani, na ni watu wangapi wamekunywa hiyo maji ya hiyo ama hiyo roho hiyo dragon, na ni watu wangapi wamejua ati hiyo ni dragon enye iko kwa Revelation. Kwa sababu wenye wameweka hapo, of course wanajua ni kwa nini wameweka hapo. Na to make the matter worse, ni a government. So the government, they know everything. Hata hizo za Kenya yenye bishop wanasema ni government waliweka. So kila kitu hii mihianano na kuangaza government, na hapo ndio wanashikianga watu, kwa sababu wamesema, kama nilikuwa nasema watashika watu through politics, through religion na through economics. So it's political, religious and economical. Kwa nini nasema political? Political ni pale kama hapo the government wana promote a lot of things. Yeah, the government wana promote, hata ukiona Kenya saizi, what's happening with all those things, what's happening now, it's all political. Yeah, religious unaona kama the beast yenye mepatia authority yenye Kimani ali-translate atizo horns mbili itapatiwa authority. Huyo mtu alisema ni wa kanisa na amepatiwa hiyo authority, of which alisema tuseme watu so ni mmoja mwenye amejificha kabisa, na ndio amekusanya hizo makanisa zote, amekusanya Buddhist, amekusanya Waislamu, amekusanya Jews, amekusanya mbali wakuje pamoja, wakae pamoja, wa formed one religion, of which nilikuwa nashindwa one religion itakuwaje, na mwingine anaomba Muislamu through Muhammad, na sisi tunaomba Mungu through Jesus Christ, na wa Jews walikataa Yesu. So we cannot be together. So that's religious. Yeah. Na huyu ni false prophet. Na huyu false prophet ndio atasema kila kitu imeshindikana. We cannot go through Jews, we cannot group, kwa sababu no one of them will accept ati Yesu ndio njia. So huyu prophet atatoa the antichrist, na huyu the antichrist ndio ataconfuse watu maneno. Yeah, so watu wengi watapotelea hapo kwa ajili the antichrist matakuja ataperform everything that the two witnesses wataperform. Yeah, so watu wataona hawa ni wa huyu antichrist akona power kuliko the two witnesses. So economically tumeona hata saizi price za
vitu supermarket zimekuwa mingi, expensive. Saizi kama jana nilienda kufanya shopping, nilikuwa nafanya na watoto wangu ati tunajaza basket. Tulikuwa tunalipa maybe 50 euros. Jana tulilipa almost 100 euros. So it's not even double, it's triple. Yeah. Okay. So things are becoming very Ngoria kiuria. Yeah. Kwanyu mbembe nĩ haicu na mĩtu na indo ciothe. Kila kitu imepanda bei, kila kitu. Fuel ya gari. Pure fuel imepanda. Yeah. Okay. Bishop, hakuna kitu haijapanda bei. Hata nyumba. Hata nyumba, kurent nyumba. Imepanda. Mbele ni nyumba ulikuwa unalipa pesa ngapi? Nilikuwa nalipa kedo 600 plus ya stima. Ilikuwa nakuja kedo 700. 700 sasa ni pesa ngapi ya huko? That's like 70 to 80,000 Kenyan shillings. Saizi nalipa 100. Yeah. So unaona price ya nyumba inaenda high, price ya chakula inaenda high, lakini mshahara inabaki vile vile. Hujaongezewa kitu? Juu nyumba iko juu. Kwa hiyo hii machozi iko kila mahali. Hakuna, iko kila mahali. That's why watu wa nyumbani most of the time hawa understand that the situation we have here is the same situation they have in Kenya. Okay. Yeah, ndio sisi wakiangalia pesa yetu wanaona ni pesa mingi. Yeah, wakicompare na Kenya. Lakini sisi pia tuna mahitaji ya huku. Ni kama mtu mwenye anaishi Kenya na mwenye anaishi Tanzania ama Uganda. So mtu mwenye hapo Uganda anaona Kenya wako na pesa mingi. Lakini lazima ako na mahitaji zake za kufanya, you know. So unaend up mwisho wa mwezi hauna pesa, ama imebaki kitu kidogo, nasema hey, acha nishikilie tu, ni mshahara inaingia lini? Okay. Yeah, so naona watu wengi wata end up ku give up na ku take the number 666 kwa ajili hawataweza kulipa hizi vitu zote. Itakuwa ngumu sana kwa watu. Mtu hataweza ku afford anything. Mtu akienda mahali ananyimwa kwa sababu nowadays kila kitu imeenda kwa kadi. Yeah? Nikienda town, for example, nikienda town nilistuka maduka zimefungwa, Bishop. Maduka zimefungwa, zile duka kubwa zimefungwa. Wamebakisha zile duka ndogo ndogo. Kama ni ile duka kubwa imebaki, ni duka yenye iko wamechukua hii duka na hii duka na hii duka wakaeka kwa duka moja. Aya. Yeah. Na ukiangalia saa zingine street unaona haya street hii hakuna maduka, zimefungwa. Sasa unashindwa ni watu hawana pesa ama ni watu wanaenda online. Ukienda kwa duka anakuambia we prefer Visa card. Yeah. So kila mtu anarudi online. Watu wote wakirudi online, sasa itakuwa possible kwa kufungio kila kitu na itakuwa possible for this number 666 kwa ajili kila mtu atakuwa online na it will be so easy to control people. Ni kama nowadays wanajenga hii smart city, wanaita smart city, sijui kama iko kwenyu huko. Hii smart city wanaijenga ni kama Nairobi, si Nairobi yote, tuseme Nairobi town na Westlands na hapa hizi ziko hapo. Wanaweka ukuta, wanaita hii smart city. Hii smart city inakuwa na daktari, inakuwa na malls, inakuwa na kila kitu kwa hii smart city. So you can't go out of the city.
Uko tu hapo. Yeah. So watu wengine wanaona it's nice, hatutakuwa tukienda mbali, lakini watu watakuwa wakifly. Hii smart city ita control watu kwa ajili watu watakuwa tu a distance of 15 kilometers. So it's easy to control people. So Hey, tu ni mwihokeku. Weather. Nirajigwa Grace Roman? Yeah, nakusikia. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwendaga to discuss hanini ũhoro wa smart city na malls iria irakwo na ũhoro wa indo kũgĩa goro tũmenyithie andũ aya Ngai atĩrĩrĩ ti Kenya tu kwĩna thĩna. No, it's the whole world. Nĩ thĩ yothe. Na ũhoro ũyũ nĩ tũwarĩtie na tũkoiga thĩna kũgĩa thĩ yothe. Na mabũrũri mothe no mekũritũhĩrwo nĩ maũndũ. Na haha nĩho athamaki megũcokanĩrĩrio magerie kũnyitithanio na atongoria a ndini, na ndini already nĩ ĩbangĩte ũrĩa ĩbangĩte. Ũguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, na ũndũ ũyũ nĩ mwega tondũ nĩ wagĩ ũhoro wa namba 666 ndikuga atĩ wĩ kũraihu, wĩ mũrango-inĩ ũkĩingĩra gwaku. Wĩ mũrango-inĩ na nĩ ũhingũrĩte mũrango. Ũguo nĩ ithenya rĩaku ũmenye na nĩ ihinda rĩaku ũmenye maũndũ mothe nĩ mekũhũtha. Kwĩ hĩndĩ ndaikarire na ngĩmwĩra ũhoro wa visa nĩ ikũhũthio na nĩ ikũrekererio. Na ngĩmwĩra nĩ gũkwambĩrĩra gũkũ muona gwĩ kũritũ Canada nĩ gũkũhũtha. USA ĩno muonaga ĩ nditũ mũno gũka nĩ kũhũtha. Maũndũ mothe nĩ mekũhũtha. No marageria kũhũthio nĩkĩ? Marageria kũhũthio nĩgetha tũhote kũingĩra wega kana andũ mahote kũingĩrio wega thĩinĩ wa namba ĩno 666 na ũhoro ũcio nĩ mũkinyu na gũtirĩ ũndũ ũtigarĩte nĩ app ĩrathondekwo ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩcontrol thĩ yothe na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩcontrol mũndũ wothe arĩ o harĩa arĩ. So ũguo Ngai witũ nĩ atũteithie na nĩ wega Grace Roman nĩ tondũ wa gũtarĩria ũguo atarĩria. No nĩ ngwendaga ũmere atĩrĩrĩ, ona kũu ũrĩ na kũu ũraikara rĩ, ũcokere rĩngĩ ũmere atĩrĩrĩ, ona mũtu wĩna goro, maguta ma ngari mena goro, maũndũ mothe marĩa mũreka kũu mena goro, o ta ũrĩa gũkũ na ithuĩ tũrararamika tũkoiga maũndũ mothe mena goro. Ng'aragu ĩno nĩ ĩrĩkũ? Tondũ nĩ tũigĩte nĩ tũkwaria ũhoro wa ng'aragu. Mũmenye kwĩna ng'aragu na ng'aragu ĩno nĩ ndekererie na ngĩmwĩra mũkũgetha irio mũige makũmbĩ no ng'aragu ndĩthira. Mũkũgetha waru mũige makũmbĩ no ng'aragu ndĩthira. Mũkũgetha mboco na indo ingĩ mũige makũmbĩ no kwĩna ng'aragu na gũtirĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩkĩka ng'aragu ĩkuo. Andũ mekwambia gwĩciria na kũbanga ũrĩa megũkorwo makiuma thĩinĩ wa ng'aragu. Tatarĩria andũ aya wega ũmere ona kũu mũrĩrĩ maigue rĩngĩ rĩa kerĩ ng'aragu ĩrĩ okuo, mathĩna marĩ okuo, tondũ kwanja kiugo kĩrĩa wahũthĩra kĩega mũno nĩ kuga atĩrĩrĩ, maguta nĩ mahaica, nĩ mongererwo bei, mafuta imeongezewa bei, unga nini, lakini mshahara ni ile ile tu. Tamatarĩria ũguo tondũ no hegũka mũndũ ũngĩ wa bũrũri ũngĩ oige ũguo. Yeah. Nimewapatia for example ya jana vile nilikuwa shopping. So normally mi huenda na watoto wangu, niko na watoto wawili, tunaenda kila mtu anaandika Kenya anataka. So huyu anaandika hii, anaandika hii, mimi naandika yangu, tunanunua, tunajaza fridge for the whole week. Jana tukaenda hata hakuna, yani mtu analia kitu hivi Kenya ilikuwa ina cost 1 euro or 1 euros and 50 cent, saizi ina cost 2 euros and maybe 49 euros. It's more than double. So Kenya tulikuwa tunanunua ya 50 euro tunajaza basket, jana tulinunua almost 100 euros. It's really expensive. So you can imagine
it's becoming very difficult, and especially also for me, but I believe in God, because can you imagine, I'm a single mom with 2 teenagers. The teenagers, they eat like crazy. Yeah, so you can imagine that. Unaenda supermarket, unajaribu kununua unashindwa. Na saizo, now saizi ni summer. Zile manguo walivaa winter, hawawezi wakavaa sahi. Kwa sababu yenye tuko tunavaa winter ni ma jackets, ni masweta zenye ziko mzito. Saizi jua imewaka, it's 33 degrees. So lazima bado turudi kwa duka tununue manguo ya summer. Na summer ni kuanzia hiyo June, July, hata saizi ndio jua imewaka kabisa. So kuanzia saizi August ikiisha, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October baridi naanza. So lazima hizo manguo tulimenunua saa hii hawatavaa September, watavaa manguo zingine. So tunataka pesa tena ya kununua nguo zingine. Enye watavaa hiyo September mpaka kedo September, October, November. By November hawatakuwa na hiyo nguo tena. November lazima tununue nguo nzito ya jacket tena. So inaenda hivyo. Na uwezo ukavalisha watoto ile nguo uliowavalisha ya winter, kwa sababu wamekuwa wakubwa, watoto wana grow. Kitobe tureje hanini tole tokuregwo tai witu ni yathira yatula Roman unyitire yo hau na twakinyi uhoro wa nguo tondu andu othe no nginya maigue sidie Jose iko gapi imebaki gapi hena ndagika 8 ndikororete wega nguonete 00 thina mbere Grace Roman ati nguo iria mekirite winter ticio megwikira sama Hapana, maguragirwo nguo ingi ya tunanunua nguo kwa mwaka mara 4 ama mara 4 mara 5 I think. Nguo different. Nguo different. Kulingana na weather. Na imagine Bishop ndio nguo ni guithagio bei. Ndio nguo ni guithagio bei. Hede ya sama kana yake. Kama saizi ijaekwa, saizi maybe ni 10%. Wameweka tu 10% less. Na mimi nguo ya 10% sinunuangi. Nasema 10% ni ya Mungu. Why should I buy also 10% nguo yenye imerudishio 10%? So mimi sinunuangi nguo ya 10%. Yeah. So utoka imagine saizi nguo ni minus 10%. And then utanunua nguo full price. Alafu hizo nguo yenye unanunua saizi hawatavaa next year because wana outgrow hizo nguo. Icio nicio twitaga na guko mutumba nicio muturehagira na guko. Sasa hizo nguo every year tunawapatianga hizo nguo every year. Unatoko hesati yaku ndinayo. Kana ile mwaka ule na kambiso akumena. Ngai toro tuteithia. Na guko nitwikiraga nguo na miaka 9. Tariu shati ino ndikire na miaka 3 na ndirorio. Ni mundu. Bishop, kama mimi siwezi nikachange nguo unless nikuwe mnene ama sababu mimi nimemaliza kugrow. Sasa watoto wana grow. Watoto wana change every time. Ugo na njira nguhi ni kuga maisha ni marito kundu guothe. Yeah. Na ugo niguo muikaraga gucenjia nguo kuringana na weather uria hana. Yeah. Rĩu gũkũ ithuĩ kwĩna rĩmwe kũragĩa heho rĩmwe gũkagĩa riũa rĩngĩ gũkoira gũtikũba gũtima na dalili cia mbura rĩu gũkũ tũraikara ũguo no Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi na nyinyi mko na bahati hĩndĩ ĩyo ya heho nĩ marĩaga mũno no mũhaka ũrĩ matiaga matigũsamehera airĩtu aya awezi wakakusamehea. Hapana. Yeah, wanakula kabisa kwa ajili kuna baridi, mtu lazima akule ndio ashiko na hiyo baridi. So you eat more than summer. Na bado wakati wa baridi wanakula kabisa. Na bado wanaenda kuona shosho. So so that's why tunasema kwa kitabu ya Revelation si wengi
watavumilia. Nahitaji tu Roho Mtakatifu, and that's why I was telling people yesterday, we have to prepare. We have to prepare early. Kwa ajili hata Esther prepare in one day ama prepare in 1 week. Ili take long, 1 year before atengeneze spices, before ali prepare for a long time. Ndio ukuwe ready. And ukuwe ready kukutana na bride na groom kwa ajili ukisha prepare the groom ataki mtu mwenye ako ako na uchafu ama hiyo nguo ya bride haitaki uchafu. So we have to prepare in ukweli, in spirit na ukweli. Na we have to be holy. I think we have to be holy, tukiprepare kupatana na Yesu Kristo. It's hard, it's difficult, it will be difficult, but tukiwa na Yesu Kristo atatuongoza. In Jesus' name. Amen. Nĩ ngatho mũno Grace Roman, Ngai akũrathime. Ndĩrona tũtigĩtie ndagĩka ithatũ. Josa nĩ weka wega nĩ gũtwĩkĩrĩra thaa hau nĩgetha tũikare tũkĩmenyaga ndagĩka iria tũtigĩtie, tondũ ndĩrakwĩrire tũtirĩhĩire Zoom na tũtikwamba kũrĩhĩra, twambe tũmĩmenyere wega nĩgetha rĩu rĩrĩa tũkuona harĩa ũhoro wa kinya climax nĩ tũkũrĩhĩra. Tũtige gũitanga indo cia andũ a Ngai. Ndikwenda gũitanga indo cianyu, na nĩ tũhetwo trial, twambe tũgerie tuone andũ othe nĩ manyita, tondũ ti wega kũingĩra college ĩna goro, tondũ ĩno nĩ college ĩgĩtũingĩra nĩ gĩthomo-inĩ kĩngĩtũingĩra, na tondũ nĩ tũhetwo gĩkĩ gĩa tũhũ twambe twĩrute nakĩo, tũthome nakĩo, tũcoke rĩu twambĩrĩrie rĩu ũhoro harĩa gũkinyĩra climax. Ngai witũ atũteithie tũhote rĩu kũrĩhĩra ũrĩa agĩrĩire nĩ kũrĩhĩrwo. Na tondũ ndĩrona mathaa matigarĩte manyinyi, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku Grace Roman, no nĩ ũngĩarĩkĩrĩria wĩra cũcũ atige kũmaka na atige gwĩtigĩra, na ũguo nĩguo mabũrũri macio mahana na nĩguo matariĩ. No mũmĩrĩrie ũmwĩre atĩrĩrĩ, gũkũ Kenya kwĩna Ngai mũnene, na bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ kĩgongona kĩa Ngai na nĩ ũrĩ na andũ metigĩrĩte Ngai. Bũrũri ũcio nĩ waregire Ngai, no thĩinĩ wakuo kwĩna itugĩ Ngai ahandĩte. Ĩyo nĩyo tofauti. Ngai witũ ũmĩrĩria cũcũ ũkĩmwĩre ndakamake nĩ maĩ, na ndirikana nake Eleni nake cũcũ nĩ ndĩrorĩtio kĩũria gĩaku, ndirikana harĩirie ũtarĩrie cũcũ andũ acio metĩkagĩra nĩkĩ. Cũcũ anjũririe atĩrĩ, angĩkorwo nĩ andũ agima na andũ ombere maretĩkĩra nĩkĩ gũkuithano, rĩu nawe wĩna ũhoro wa gũtarĩria twacoka kĩbindi kĩu kĩngĩ. Grace Roman nĩkĩgeithie cũcũ na nakusalimu shosho katika jina la Yesu Kristo. So shosho, usijali imehianano wenye naona mimi hata nilikunywa kwa hiyo nilikunywa hiyo maji nilikunywa before niokoke hapo before nipate Yesu Holy Spirit nilikunywa, lakini after kuokoka na kujua Yesu Kristo, sababu mbeleni sikuwa nasoma Bible, hata sikuwa na Bible, lakini vile Yesu Kristo aliniongoza mpaka nikafika kwa hiki gogona ya Theophilustv, nikaanza kujua kusoma Bible. Na mtu akijisomea, there's nothing like mtu kujisomea Bible shosho. So mimi nilikuwa najisomea Bible na katauko na mambo mingi sana, ndio nikaona ile kitu yenye pale inanyonya watu, na tulikuwa tumependa, najua pale iko na kwanza imejengwa vizuri na pale pa kukaa na mamiti na mabanks and form. Mtu anaenda anakaa hapo chini, unaenjoy, unaona watu wakipita, kumbe ujui sanamu inakunyonyesha hiyo spirit yake. So but after nijue Yesu Kristo nilijua kwa nini wameka sanamu hapo. Pia second nyinyi Ngai akũrathime Grace Roman, nĩ tũgũcokereria tondũ nĩ njũĩ irorete kũrengwo nĩgetha nake Heleni ere cũcũ makuaga nĩkĩ na metĩkagĩra nĩkĩ, tondũ na niĩ ndiũĩ cũcũ ndiũĩ mena ũhoro ũcio menaguo haha. Ngai amũrathime cũcũ, tũkoime mĩtambo-inĩ nĩgetha
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilustv Church, ni ndagukaribisha thiini wa mahoya maitu ma o mweri maria magakorwo mweri 4 mweri wa kanana na gugakorwo kwi muthenya wa Friday. Nie njitagwo Pastor David Mwai. Igongona rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilustv Church Jathaini kana Gomogo iria ĩ gatagati wa Marurui na Kahawa West along Northern Bypass. Na mugakinya tene mwirori wa Theophilustv tondu igongona rikanjiria thinacara cia ruci-ini nginya thaa 8 cia hwa-ini. Kirima-ini ni kukuma maundu mega tukagia na hinda ria guthathaia Ngai witu tugitongorio ni worship band tuthathaia Ngai witu na hinda ria mathaitha na ruci-ini twambararie Ngai witu na tumutugirie tondu ni mwihokeku. Oho ni tukagoca Ngai witu tugitongorio no timu ya kigoco worship band. Ni wega muno Ngai amurathime na mwike wega na nituthiete wega ariu na aithe witu na nie ndiramunengera ciuria ruci-ini twambararie Ngai witu na tumutugirie tondu Ngai amurathime na mwike wega. Ndiroria ciuria irio na ni njuritio andu acio na ni andu agimari renucene tungihota gucokeria cucu kiuria giake ici turicokagia na inyui. Andu acio na ni andu agimari na ni athuri agima na ni moi kwi Ngai maretikira gukua mihianano iyo niki. Atumia acio na ni atumia agimari ta njuriria atiriri ciana icio maretikira gukuithio mihianano iyo niki. Inyui ni mukuaga riu ugucokia atia ndiu kana we in a good position ni ungihota gucokia Patulika yo pongo menos, ¿vale? Eren ukomute unmute ucokerie cucu kiuria giake we mute tutirakuigua thio kahora ndugakorwo na ihenya. Hello? Yes. Okay, Hwai-ini wa mothe ni honokete. Yesu Kristo ni mwathani na ni muhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Yamenyete na akanduga. Riu gucokeria cucu kiuria giake nyambe ngeithie cucu hari uri wi mwega. Amen. Riu kiuria kiu akuritie uhoro wa gwitikira gukua mihianano ngumucokeria na njira ino andu aya othe matiui Ngai uria tuhoyaga matimui na matimitikitie uhoro wa muhianano ucio. Ni kuri dini imwe iuikaine thi yothe ti gukimigweta ritwa onao ni mari muhianano tocio ukoragwo kanitha-ini ciao. Iyo ni ngerekano imwe. Riu koguo tondu guku andu ta 99% ya mwena ucio matioi Ngai kuma kiambiriria tondu maruritwo ni Aroma. Koguo no muki-imagine mundu mugi ndakiri kana mundu thomete kiugo ni akumenya matawaragwo ni uthamaki uriku guku. Riu koguo magikihimbiria uhoro uyu muno wa kwambararia mihianano. Koguo hiko ciothe ni gukoragwo na thiguku ciao na ni nyingi muno. Riu mweri uyu especially uyu turi mweri wa 7 na wa kanana niguo cie nyingi muno. Na muhianano uyu mundu etikiraga kuukua tondu kuri mundu uyu aya maretikira kuukua it is a privilege gukorwo ugikua Jesu, Maria na Joseph umuigiriire ciande mugathie kilomita imwe nyingi muno mukuwite
na nĩ ũndũ ũkoragwo ũkĩnyitĩrĩirwo nĩ thirikari. Tũkũmĩgũra Roman auga ũhoro wa thirikari nĩ ikoragwo inyitĩte maũndũ maya mũno, ona gũkũ no taguo. Rĩu kwoguo ĩkoragwo privilege, andũ matiganagĩra mabamĩrĩ, angĩkorwo guka wanyu nĩo makuaga magatigĩra ciana ciao, nginya bamĩrĩ ĩyo ethire, na makoragwo na marĩtwa kwa tarĩu county government arĩa magacoka mathiĩ ciana ciao cianake na airĩtu arĩa young mambĩrĩrie gũkua. Koguo ĩkoragwo privilege na makenaga mũno na makoragwo mahetwo gĩtĩo mũno thĩinĩ wa society, tondũ nĩ maramakuĩra ngai ciao. Na igĩkoragwo ciĩ nditũ mũno, itingĩkuo nĩ mũndũ mũhũthũ, ikuagwo nĩ andũ mena hinya, anake mena hinya biũ. Rĩu kwoguo nĩkĩo gĩtũmaga metĩkĩre gwĩka kĩrĩa, tondũ ũguo ndauga it is a privilege. We wĩ mũhe gĩtĩo, hekete gĩtĩo mũno, nĩ tondũ nĩ ũretĩkĩra, nĩ ũkoretwo rĩmwe ũthurĩtwo wa gũkua mũhianano ũyũ. Na thutha woguo nĩ makoragwo na celebration nene mũno, andũ makagoca mũno, me hamwe magakĩnyua, magacoka. And by the way, itanamenya tondũ ndoka gũkũ ndiarĩ mũhonoku, ndahonoka thutha nĩguo ndamenyire ti wega. Koguo naniĩ ndatũraga numagĩrĩra procession ĩyo, tũkenete mũno tondũ nĩ mathiaga makĩheanaga gifts nyingĩ mũno, mũthiaga mũgĩkagĩrio gifts, rĩu mũgagĩkuo, na andũ makoragwo makuĩte ikabu, tondũ no mũrĩheo iheo imwe nyingĩ mũno, no iheo ici irarutwo caravan ĩno-inĩ ĩkuĩte mĩhianano ĩno, koguo ĩramba ĩkahoerwo mĩhianano-inĩ ĩno, ĩkamba nĩ ta sacrifice, nĩ ta kũrathimithio kuma kũrĩ mĩhianano ĩno. Iheo iria ciothe mũkũheo ikamba ikarathimĩrwo mũhianano-inĩ ũcio, mũgacoka mũkaheo. Rĩu koguo nĩ mwamba nĩ mwanyitithanio na kĩgongona kĩu kĩa idol worship, koguo mũgũtũra mwĩ thĩinĩ wa maroho macio na mũrong'agĩra mũthenya ũcio gakinya rĩ. Ona nĩkĩo ndĩraugire hingo ĩyo ĩngĩ nĩ makinyaga handũ, angĩkorwo kũrĩ ũndũ marenda wĩkĩke makademand, makauga nĩ marenda marutĩrwo nĩgetha magĩe na procession yao. Koguo niĩ ndĩ ũmwe ndatũrĩte ndĩmĩrũmĩrĩire na njĩra ĩmwe nene mũno, tondũ I mean it's a sight to behold. Nĩ ũndũ ũmwe ũkenagia mũndũ mũno, tondũ ũtoĩ, tondũ andũ aya mena band, matongoretio nĩ band ya borithi, na mekĩrĩte uniform arĩa marakua mũhianano ũyũ. Koguo nĩ kĩũndũ kĩega mũno, na tourists nĩ mendete mũno marĩ gũka, mokaga magoka hingo ĩrĩa maramenya kwanja nĩ gũkorwo na procession ĩno, nĩgetha mamiume thutha, tondũ gũkorwo na music and everything. Then last Sunday nĩ kũrarĩ na ĩmwe ĩrarĩ nene mũno matũra mothe nĩ ta Nairobi county, different now cities. Rĩu Sunday nĩ kũrarĩ nayo ĩrakoretwo ya different towns, na mĩacohia ĩno rita rĩrĩ nĩ ĩrambararirio na njĩra itarĩ ndona kuma rĩrĩa ndokire gũkũ, tondũ o taũni mararutaga mũhianano wao, na ũkoragwo wakĩirwo is like ciĩtagwo atĩa, nyũmba ĩyo nĩ ĩrĩ rĩtwa ĩtagwo, cikoragwo ciakĩirwo nyũmba ĩyo nene mũno, nyũmba ya goro mũno, na nĩkuo cigagwo na nĩ irangagĩrwo, tondũ ta December nĩ kũrarĩ na ũici wa kana kau metaga Jesus, gũtiramenyekaga nĩ mwena wa no mũranjigua? Nĩ tũrakũigua. Twetereire kũigua hau hakũiya kamũhianano. Okay. Mũhianano ũcio rĩu tondũ ikoragwo ci mĩhianano ĩtatũ, wa Maria na Joseph na kana kau nĩ karai December nĩ kaiywo mũno, kũrathiaga gũgatuo gakaiywo, gagatemekwo kana gakendio mbeca nyingĩ mũno,
in Kenya shillings, no ikosie millions and millions of Kenya shillings. Riu kugaituika riu no kurangagirwo riu ni kurangagirwo ni borithi koguo ni hinya riu kuia. So procession ino irari on Sunday, o andu mararutite muhianano wao, maracoka othe maumanite thutha marathie iria-ini tondu ni hiko ya kurathimithia avuvi. Avuvi ni ana Gikuyu, fishermen na Githungu, na borithi cia mai aria metagwo guku tumeta Kenya guku tumeta Kenya Navy. Yes. Riu koguo kurari rita ria kumarathimithia mihianano yo yothe ni irarutirwo na igikuagwo ni mirito muno tondu nginya netongoragio nginya ni ambulance, kwina nginya ambulances. Riu iragiikurukio yothe iria-ini, andu othe mararurungana o city iria-ini tondu mugucoka mumirire beach ni imwe ni ta Mombasa no ikiri nene gukira Mombasa of course. Riu andu na muhianano wao ugacoka muhiano ukaikirio meri-ini yayo. Na Bishop ni ndakuoire video no hikwa ndacokire guka nyumba ngikora ni tharukire ngiona ngoma na ngikiuga hatina thina, ndageria gutumira mitakata ikiregaga. Yes. Muthenya ucio riu magicoka cikihaicio meri-ini, o andu tauni yao yo makahaisia muhianano wao meri-ini nigetha mathie magathaithanirire. Mihianano ino, image ino ya the beast ithie ithaithanirire avuvi na Kenya Navy. Ndikui ni kuri ngai iriku tondu ni ngai ciao, ti ngai uria tuhoyaga. Cigacoka riu cigatwarwo iria-ini gatagati, meri nyingi muno igacemania, magacoka riu gwakona celebration, andu magaikia mbeca, no cikagio coins iria-ini, magaikia mbeca, magacoka riu gukambiria gukona fireworks and partying and all sorts of weird things. Riu koguo guku uguo niguo muhianano uyu wambararitio ukinyite kiwango kiu. Ti kwega, ni ngai utuikaritie guku. Njoke njugie uhoro ucio Grace Roman auga pastor, uhoro wa irio, uhoro wa life. Njikire mukonde uria auga maisha ni marituhite to mucii. Kindu kiothe kiria turaguraga riu gutire kindu ungigura na less than €1, na indo nyingi guku ni gukoragwo irio ni controlagwo ni government, koguo ni controlled na control board, koguo ri irio ni iraikaraga muno ci price imwe, koguo wathie na euro ta 20 etani riki turi andu eri turi ukugura irio nyingi muno. No umuthi uyu aca ithuĩ turahuthagira 20 ugukorwo ukihuthira kindu €50 na warora kiria wagura ukaga. Riu mbeca cia guku igakorwo wi guku bururi uyu mabũrũri maya ma Europe, mbeca ikaga value guku tondu maisha me iguru, noguo mbeca ici nacio maisha maraikwo mbeca iria urahuthira guku. No ugituma Kenya, it is a lot of money tondu nayo economy ya Kenya ni thuku, koguo shiringi ithi muno. Nayo dollar kana euros kana pounds igakorwo cina value nene muno, no guku turaikara itiri na value. Koguo mundu ureka mathabu maku warikia kuriha bills, wekira ko ni ngari cio petrol, wakorwo wina duka urariha na magoti na kiki, ugatigwo na like almost you got nothing. Ukona riu maisha ni marituhu. Koguo to mucii ona kaba mucii ni uguthie uhande kindu, ni ukuhanda matharu, ni ukuhanda ngwaci kana kindu ungiruta mugunda murie na ciana cia gikurarira angiko mwina mugunda. Guku tutiri mugunda witu ni nduka, ku niko tuthia kugura. Na riu ona gukinyite handu guku to thirikari tiuragia andu kuri andu matigire micii yao, aria me micii 3 itonga kana micii 5, tondu wakwaga akombori tondu ni nyumba cia goro,
riu igakorwo itari na andu na andu metagwo homeless riu marathie magatua nyumba ici makaingĩra na makaregera kuo na kũguo ndũngĩkamaruta tondũ ona ũngĩthiĩ borithi gũtirĩ ũndũ ĩkaga tondũ yugaga it's not a crime ũguo ti crime kwoguo kwĩna maũndũ maritũ mũno marathie na mbere ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ harĩ ũndũ ũngĩ mũru mũno na nĩ Ngai ũgũtũteithia ũrathie na mbere gũkũ na ndiũĩ kana European countries or America, maybe they are experiencing the same thing, but Coco is too much. Toto adu gays na lesbian, yeah. Iyo nayo nirehete thina muno. Riu koguo family uri America angikorwo mwanake ni arenda muiritu guku thiko ici kwina watho uritu muno tondu mwanake ona ndũngiunĩra mũirĩtu ritho ũrĩa twekagwo tene ũkainĩrwo ritho ũkamenya mwanake ũyũ nĩ aranyenda kana warĩrie mũndũ ũngĩarĩria mũirĩtu na akorwo ndakwendaga gũtwarĩria marahũrĩra borithi thimũ tondũ nĩ metĩkĩrĩtio nĩ watho ũrarutirwo borithi yahũrĩrwo thimũ we ũgoka ũkanyitwo mwanake ũkahũrwo faini nene mũno waga mbeca ũkohwo mĩeri kadhaa. What are they promoting? Riu arume anake metigirite airetu muno matirariria airetu ta agenda ya andu aya marapush maundu mao igakihiana ni yahika tondu riu arume marathie na arume wenzao tondu ni maretigira kwariria atumia ni maretigira kwariria airetu matigetirwo borithi riu kwoguo ni mapromotete muno uhoro wa hiko cia arume kwa arume na airetu kwa airetu tondu nao airetu aingĩ gũkũ ni magĩtia andũ a kũmahikia tondu gũtirĩ mũndũ rũme ũrenda kũmenyitĩrĩra riu kwoguo meka ũguo na airetu magatuĩka a gũikarania hamwe riu ingiuga atĩa nĩ twĩhokei Ngai tũrĩ harĩa tũrĩ niĩ ndingĩenyenyio nĩ ũndũ oro na ũrĩkũ na ndiretigĩra nĩ ndĩramenya tũrĩ ithaa rĩa mũico nigetha Jesu oke agire kanitha wake ni beast ino ndikumakia ni tondu uri thiini wakwa ni munene gukira aria mari thi daimono iria cie thi Jesu Kristo ari na hinya wa gutwehereria maundu maya mothe na gututhondekera njira angĩkorwo mũhianano wĩ mwena ũyũ Jesu Kristo ari na hinya wa gututhondekera gacira ka gutweheraniria na maundu macio moru twamwĩhoka twamwĩtigĩra na twaikara twĩ thĩinĩ wake ũguo nĩguo ingiuga Ngai amũrathime. Amen. Ngai witũ akũrathime mũno na Ngai witũ agũtongorie maũndũ-inĩ mothe Ellen na akũhotanĩre mbara ciothe. Nĩngwenda gũkũria kĩũria ũnjĩre atĩrĩ we nĩ kĩheo kĩrĩkũ waheirwo hĩndĩ ĩyo ũtahonokete? Nĩ gatũ waheirwo tondu hau nĩ ũteng'erire mũno nĩ thwiti thwiti na chocolate yeah thwiti na chocolate okay tondu maikagio guo mũgaikĩrio rĩu kwoguo nĩ kĩrĩa ũkũnyita mbere rĩu kĩrĩa ndanyitire nĩ ũkũnyita chocolate si hamwe na thwiti. Okay yeah he andũ a Ngai ngwĩciria no tũrathiĩ wega na nĩ tũraigua na nĩ waigua nĩ kũrĩ na watho ũrarekererio wahingĩra mũirĩtu ritho mũirĩtu agagwĩtanĩra rĩu kũu nĩ ũikare ũkũrĩte maitho tondũ wahana ta ũrabucia ecirie nĩ ritho ramũhingĩra nĩ wagĩrwo ihenya no idea ya kwambararia ihiko cia arũme kwa arũme. Bwana sifiwe sana. No igua Dan Kanimbogo ndũgecirie ku atĩ ũgũthiĩ ũbucie maingĩ wabucia maingĩ ũgecirio nĩ ũcogothi wĩna thumu ũkagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ena wairĩtu matirateta Ellen matiranegena tiakenio nĩ ũhoro ũcio tondu riu nio magĩtuĩkĩte riu nĩ warũme tondu riu we mũtumia riu niĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩcarĩria
akorwo ndi wa gucaria no ndiragicaria ni example ndiraheana niguo yes riu airetu nio mararuta wira wa kwariria mundurume nake mundurume aririo ageciria muiretu noko ari na agenda arenda ndimwaririe nigetha anjitire borithi riu koguo kwina kitagatho mwanake akora ihenya mwanake akora ria kamutita gukwariria gukurora uguo na maitho riu koguo is a very frustrating situation gutire mundu uri haria ari riu koguo mundu no introduce ro ni mundu ukuwe akorwo ni brother ya muthuri wakwa akorwo ena brother itahikanĩtie na he mũirĩtu ũrenda mũndũ riu no introduce ro uguo no tirĩti uria tene gwakoragwo uria twakoragwo ati ugacogothwo riu gutire gucogothana bururi uyu na ni wathora hitukirio wikuo na kwina line igiri iria wagirirwo ni kuhura thimu wa weka kiria angikorwo ni wacogothwo ni mundurume ni akwariria tarakwenda na riu no hure thimu uge hena muiritu ndirenda we mundurume murasainanira contract muiritu niwe uguthie auge maguthie marieri ndakorio maguthie marieri riu marasainanira contract ati riu we are officially girlfriend and boyfriend riu koguo ri ona muiritu uyu akihurira borithi thimu ati kuri undu ekitwo ni mwanake riu borithi ndingi react ni tondu mwina contract murasainanire you are officially boyfriend and girlfriend horo cio ni mwaũigua ni ndindaigua uguo ndaumenyera haho nanie no ndũnjũĩ njugaga nĩ njũĩ no ndũitoĩ njugaga ndiũĩ uhoro wa haria thwiti icio cigagwo ici muheagwo no horo wa iheo icio haria cigagwo niyo yitagwo ashera thini wa Biblia niho ona mundu gwitwo Firauni aigĩrĩire mwana wake riria gikuũ giokire hindi iria Musa agianaga na Firauni athiria akimũigĩrĩra ashera-inĩ iyo ina muhianano wa njaũ na agakũriũka agĩtemenga ashera iyo ashera ĩno noyo yarĩ kwa Gideoni niho mahũthagĩra indo na riu hau mahũthagĩra indo niho haigagĩrĩrwo iheo iria ithiaga ihurunjĩtwo uhoro wa mundu tariu nani ngĩũka tariu nĩ narutia wĩra gũkũ arĩa Ngai atũrathimĩte nao ingĩrũgama haha nyambĩrie kũmaikĩria mũcara wao ũguo nĩ kuga nĩ ndaga gĩtĩo na tĩri wa Ngai nĩ ndaga gĩtĩo na andũ a Ngai na ndaga gĩtĩo na fedha ya Ngai na ona niĩ hurunjũkaga ũguo na nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkĩbuataga mũndũ nĩ tondũ wa maũndũ ta macio ũguo ĩyo nĩyo ashera nĩyo igagĩrĩrwo iheo icio ciothe na nĩyo yarĩ kwa Gideoni mũciĩ nĩyo yarĩ yaigĩrĩirwo mũriũ wa Firauni akua rĩrĩa gĩkuũ kĩarekereirio Ngai witũ arotũteithia tondũ no tũgũthiĩ tũthomete na no tũgũthiĩ tũmenyete na ngwĩciria nĩ mwakĩigua na nĩ mwanyita na nĩ twatarĩrio wega na cũcũ ngwĩciria nake rĩu nĩ akĩ understand na igua atĩrĩrĩ andũ arĩa makuaga ri muhianano ucio ri twerwo atiriri ona maritwa mao makoragwo kuu ni kui kaine tuima generation ino tukuingira generation ino ingi tugukorwo ndu ucio niguo wi guku gwitu Kenya wa gukorwo ni kuri makanitha maragithiruka na Jesu marathiruka na mihianano marathiruka makiuga tawa-ini anga kwina Maria maundu ta macio no marakioneka ngenda kuria atiriri ka Jesu gaka kamihianano tondu ni maiyari maroragia ku Ellen very marketable yeah very marketable ni tondu muhianano ucio nduri complete gikorwo Jesu ni alamis Jesu wao ti complete muhianano ucio riu koguo makaiya gakari maracokaga makaka advertise ni muraigua entra kuigua okay riu kaiyo ri karatokaga andu acio ni macokire makinyitwo muno tondu maracoka magathie online makambiriria kwendia
na makanitha nĩ makĩgũrire mũno, acio nĩ magũrire mũno tondũ nĩ marakĩũbatara, tondũ gakoragwo gakĩtwo na mwakĩre wa mwanya na kĩrĩa kĩa goro, mũmbĩre wa goro mũno. Rĩu koguo nĩ makoretwo makĩmenya nĩ kĩndũ kĩna value, as in terms of mbeca, not in terms of atĩ ũhoro wa spiritual matters, ta ithuĩ ũguo tũĩ atĩ Jesu Kristo witũ ũrĩa ũrĩ muoyo. Rĩu o marakagũra nĩ tondũ gwatigwo na Maria na gwatigwo tu na Joseph, no Jesus, mami wetaga Jesus nĩ miss, na koguo nĩ abataranĩtio image ĩyo na ndĩngĩthiĩ kũndũ, ndĩngĩrutwo kũndũ nja Jesus atarĩ ho. Rĩu koguo ũguo nĩguo hahiana. Na rĩu haha Jesus ũyũ rĩ kwandĩkwo na haha mũgongo Jesus for sale, kana kwandĩkwo atĩa? Gũkũ kinya kana kanini nĩko Jesus ũrĩa akoragwo ahiana. Ekwendia atĩa? Ona ndakwandĩkwo rĩtwa gagwĩka kĩrĩa, no kamũhianano kau gagwĩkĩrwo mbica, gagwĩkĩrwo kĩrĩa internet-inĩ mauge for sale. Okay, Jesus para vende. Jesus for sale, yeah. For sale, yeah. Rĩu koguo rĩ, ũrĩa ũkũbid mbeca nyingĩ rĩ, arĩa makũbid mbeca nyingĩ rĩ, nĩo makũgũra. No rĩu nĩ ũrathirire kũraiyagwo December mũno, nĩ manyitirwo. Arĩa nĩ andũ young marekaga ũguo, caria mbeca cia ndawa cia kũrebia. Rĩma Jesus Ngai nĩ agĩtũteithia angĩkorwo marakĩiya nginya kwao, tondũ na mũici ũcio ndũrĩ no wa mĩhianano ĩyo. Nĩ ũthamakĩra Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩa ithe witũ, na no tũthiĩte wega, na nĩ wega Ellen, Ngai akũrathime na gwĩke wega, na ndakũhitha thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ wega nĩ tondũ videos nyingĩ nĩ mũndũmĩire, ũguo ndĩnacio haha thimũ-inĩ, no tũtingĩciĩkĩra mĩtambo-inĩ itũ ya Theophilus, na tũtigũciĩkĩra mĩtambo-inĩ itũ ya thimũ, no yakwa ndĩrĩ na thĩna tondũ tũrĩ ũrutani-inĩ. Ngai witũ amũrathime, na nĩ wega kwĩmenyerera ũhoi wa mĩhianano, na nĩ wega kũmenyerera ndũkenderio kamũhianano kau ũgũre. Ona wona gakĩanĩrĩrwo ndũgecirie atĩ nĩ mũhianano, na mũhianano nĩ mũhianano. Na ũhoro ũcio ũrĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya wa gũthiũrũrũka matũũra ũguo andũ magĩkaga ũguo, na andũ Ngai witũ aromateithia tondũ andũ matirĩ maretaũkwo na matirĩ maremenya. Bwana asifiwe sana. Tũtigĩtie ndagĩka 11 na sekendi 15 nĩgetha nayo ĩno ĩrengwo, na yarengwo no tũkũingĩra rĩngĩ, ona yarengwo no tũkũingĩra rĩngĩ na rĩngĩ, tondũ tũtirĩ tũrathoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kũgũrĩrio 13 verse 16, 17, 18. Wona ĩno yarengeka, hagĩe mũndũ ũngĩ wĩna comment, wona ĩno yarengeka, rĩu tũgũcoka tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, hagĩe mũndũ ũrĩa ũgũtũthomera kiugo, na hagĩe mũndũ ũrĩa ũgũtũtaũrĩra. O inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũhunjia ũmũthĩ, na nĩ inyuĩ mũgũtaũra kũgũrĩrio 13, tondũ tũtingĩhinga tũtathomete kiugo kĩa Ngai, na tũtingĩhinga tũtarĩtie mũgambo wa Ngai. Ũhoro ũyũ ũtuĩke complete, tũtikae gũthitangĩrwo kwaga gũthoma kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. No nyende mũndũ ũngĩ oe guoko aongerere ũndũ kana arute na arie ũndũ ũrĩa roho wa Ngai ekũmũteithia, nĩgetha tũtigĩtie ndagĩka 10 tu, no ndagĩka nyinyi twacokereria. Ndikwenda tũthome kiugo kĩa Ngai kĩrengwo immediately, nĩ tũkwenda twacoka rĩngĩ rĩa gatatũ, hagĩe na mũndũ ũgũthoma kiugo kĩa Ngai, na hagĩe na mũndũ ũgũtũtaũrĩra, kana ũrĩa ũgũthoma o ataũre, hatirĩ na thĩna, nĩ tũgũkena nĩ tondũ wa Ngai. Njetereire kuona guoko. Ndirona moko manyu. Nĩ ndona Esther Wainaina nĩoya guoko. Karibu Esther. Sleeping, I slept. Esther, nĩwe twetereire.
ngoragwo hakuhĩ na boardroom rĩu no kumanyumaga ngagĩũka boardroom. Niĩ ndĩrenda kũ-emphasize maũndũ macio mario nĩ Grace Roman na Elena, that nĩma nĩmũranjigua? Nĩtũrakũigua. Oh, okay, all right. Njuge mostly in terms of indo kũgĩa goro, cost of living nĩ yambatĩte biũ ona gũkũ gwitũ. Ta rĩu gũkũ gwitũ itũra rĩrĩ ritũ nĩkuo maguta menjagwo petrol, tukadistribute, nĩ tũtũmaga US, nĩ tũtũmaga provinces ici ingĩ citũkuhĩrĩirie. So in terms of mbeca cia maguta, gũkũ nĩ gũkorwo na mbeca cia maguta to a point that nĩ tũsupportaga province ici ingĩ, kũndũ ta province ta Ontario nĩkuo Toronto ĩkoragwo, niĩ ndĩ Alberta, itũra rĩtagwo Edmonton. Now nginya ũgakora irio iria, tondũ gũkũ irio cirarĩ raithi mũno, but now everything has gone up. Okorwo nĩ maguta ta mau nĩ ithuĩ tũrakoragwo tũtekũrĩha goro mũno, but rĩu ona ithuĩ tũrabocwo kũrĩha ta provinces icio ingĩ because everything has just gone up. Haya, another thing, gũkũ mũno Canada, gwĩciria kĩrĩa gĩkĩrĩirwo mũno, waganu ũrĩa mũnene wĩkĩrĩirwo mũno nĩ ihiko icio cia arũme kwa arũme na airĩtu kwa airĩtu. Like gũkũ nĩ hadharani. And now the sad thing is that yanjagĩrĩria ciana. In case ũingĩre mbathi kana rĩngĩ rĩrĩa ũroya mũgithi, oh my God, you find sites that you would not even want to find. Na mekagwo gwo hadharani mbere yanyu, na nĩ mũgithi-inĩ, that is a public transit, and they don't care. Then sukuru, each and every school, ciana ciakwa makoragwo in a Catholic school. Kũu nĩkuo atĩ ũngĩ expect gũkorwo kwĩna mĩtugo because public schools is something else. It's totally a different world of its own. Tondũ kũu nginya kiugo gĩtithomithagio, ndũngĩgweta rĩtwa Jesũ kũu in the public schools. Na gũtirĩ nginya like ũguo ciana cithomaga CRE, gũtirĩ ona hanini. So ũgagĩ-prefer gwĩtwara mwana Catholic tondũ kũu nĩ megũgĩthiĩ no nginyagia makĩhoe our Lord's Prayer in the morning, every morning. Na nĩ gũkĩrĩ mĩtaratara ĩmwe ĩrĩa ya Catholic ĩngĩ magĩkaga, but at least nĩ ngĩbundithĩtie ciana ciakwa. Now the sad thing is that na kũu nĩ ũkoraga nĩ mara-regulate, tondũ rĩu ciana gũkũ kũnyua ndawa, nĩ gũkũ Canada ndawa, I mean ĩtagwo atĩa, bangi nĩ njĩtĩkĩrie, yendagio o mũkĩra wa bara, yendagio ta ũrĩa ũngĩkorwo na kakioski ũige, yendagio everywhere. And ciana nĩ cinyuĩte mũno bangi. So public school nĩ ũkoraga acio nĩ metĩkĩrĩtio, no rĩu wakinya nĩ ta Catholic school ona nĩ ũkũ-expellwo ũngĩkorwo wĩna bangi kana ũnyitwo na ndawa icio cia kũrebia, nĩ ũkũ-expellwo. But now the problem is, ũgakora ta rĩu nĩ makoragwo na mũthenya matũgagĩria pride rĩu gũkũ wĩtagwo pride, ihiko icio cia arũme kwa arũme na airĩtu kwa airĩtu. Ũgakora kwĩna mũthenya ũrĩa ũcetetwo aside wa gũtũgĩria andũ acio, wa kũma-support, na nĩ cukuru ya kanitha ĩhithĩte na kanitha-inĩ, nĩ maratũgĩrio rĩu ciana cia, tondũ rĩu ũrĩa wĩ cukuru na 16 years old, rĩu nĩ anjĩraga njĩra mam na kesho kuna pride day, rĩu rĩrĩa kwĩna maũndũ ta mau ndathiaga, tondũ ndĩmwĩraga no yo no kana wĩkĩrio maroho mau, rĩu ndathiaga. And it's a very sad thing, reke ndĩmwĩre nĩ ũndũ ũtũmaga nginya we ũkĩhĩtũkĩra kana wacemania na ciana ta icio, mokaigua maithori, no kaigua kĩgirĩko kĩingĩ mũno, tondũ andũ aya matiũĩ Ngai, nĩ marigwo nĩ Ngai marĩ anyinyi ũguo, nĩ meingĩrania na ũnyui wa drugs, na nĩ macoka rĩu ningĩ to make matters worse, nĩ maingĩra ihiko-inĩ icio, ũkarigwo Ngai no ũgathara andũ aya onokorwo Ngai akĩrĩ na tha. So gũkũ reke njuge wĩra ũrĩa wĩkuo woi nĩ kũruta andũ arĩa anyinyi kiugo kĩa Ngai, tondũ matiũĩ, na aciari arĩa nao tuoka na ciana ta icio tuga we no menya gũkũ matiaragĩrio, tondũ mwana nĩwe wa mbere thirikari-inĩ yaku. Mwana wakuona no agũcuke na aige atĩ nĩ ũramũhũrire kana nĩ ũramũ-abusire na nĩ ũkũnyitwo. Mwana nĩwe wa mbere, mũtumia nake nĩwe wa kerĩ.
Mũndũ wa gatatũ bũrũri-inĩ ũyũ ũrĩa wĩ bata mũno nĩ nyamũ, ngui na nyau na mũno ngui na nyau. Athuri matirĩ handũ marokĩra Esther? Athuri mokaga na kũrĩa ũguo mũico, mokaga thutha wa mĩtĩ. Kũrĩa ngurumo-inĩ kĩanda. Tondũ ũngĩtema mũtĩ wĩ gwaku nja nĩ ũkũnyitwo na nĩ ũgũthitangwo kana nĩ ũkũhũrwo baini. Rĩu athuri mokaga thutha wa mĩtĩ, hatirĩ handũ mataragĩrwo. Na rĩu ũkona rĩrĩa mũndũrũme eta kĩongo kĩa mũciĩ na eta kĩonereria kĩa mũciĩ, rĩrĩa aragĩrwo handũ nginya nĩ bũrũri, mĩciĩ gũkĩrũgama atĩa? Nũ ũcio ũkũrũgama agĩthaithanĩrĩre mĩciĩ yake? Nũ ũcio ũkũrũgama onanie njĩra? So it is such a pathetic situation. Rĩu ũngĩkorwo ndũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai na ndwĩhithĩte rungu-inĩ wa Ngai, and also ũkorwo ũgĩtongorio nĩ leadership ya Holy Spirit, you will, ona we mwenyewe nĩ ũgwĩkora nĩ wĩtukanirie na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ. So cost of living, it is everywhere. Na tarĩu gũkũ gwitũ dollar itũ, tondũ Canadian dollar is different from the US dollar. The Canadian dollar irarĩ about in a span of a month irarĩ 80. Tũramĩ exchangeaga na 80 Kenya shillings, but right now to mũthĩ ira exchange na 108. Rĩu ũgakora value ya Kenyan shillings nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ thĩ, ona ithuĩ gũkũ mĩcara ndĩongereirwo Grace Roman to kwanyu, and still things are just going up. Manima urakora urariha bills, ũkarĩha nyũmba, ũgacoka ũgatigwo na kĩndũ kĩnini. No ũrĩa nguga niĩ nĩ atĩ Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ wa ma na ti wa maheni, na nĩ Ngai ũroraga ciana ciake, na nĩ Ngai ũgitagĩra andũ ake. So for me, ndĩrera andũ mũtikagĩe na guoya, mwĩhokei Ngai tondũ kũu nĩkuo ũteithio witũ umaga. And I want to testify last weekend, ũguo Bishop gũtwĩraga tũtige ũhoro rwĩmbo rwa nĩngeka. Ndiratũrĩtie ndarĩrĩirie gwĩta atumia arĩa ndĩrona nĩ tũkũhotana kĩroho kana arĩa Ngai arandeithirie, tondũ I did not go by myself atĩ nĩ ng'ania kana ng'ania. I just allowed the Holy Spirit to lead me. So I gathered them na tũgĩkorwo na very powerful prayers na tũgĩshare kiugo, na mũthenya wa Monday wiki ĩno ĩkĩanjĩrĩria tũkiuga nĩ tũrĩhoyagĩra mĩciĩ na ciana. Every Monday tũkĩhinga kũrĩa na kũnyua tũkahoera mĩciĩ na ciana, tondũ I believe ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna hinya na ũhoti wa gũthara ciana citũ kumana na maũndũ marĩa mothe marekĩka. And then another thing, Bishop Rachel nĩ akoretwo akĩbundithania mũno on all those many things that they keep following you up, maũndũ marĩa makuohete kĩmwĩrĩ, kĩmeciria and all that. So if you incorporate kĩrĩa Bishop Rachel aratũthomithia na kĩrĩa nawe Archbishop uratũthomithia, ũgakora atĩrĩrĩ, every day we are gaining power, every day we are gaining knowledge, na ona tũgacoka Roho Mũtheru agatũhe discernment ya nginya gũkũrana maũndũ tũtaramenyaga, ya nginya gũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa hihi rĩngĩ tũrekoraga, kana ũkona ũndũ nĩ ũkũgĩtĩire hinya na ndũramenya kũrĩa umĩte. So ugakora every day we are becoming stronger and stronger. So in as much as ati ti kwagĩrĩra nĩ gũthũkĩra irathũka. Tũtigetie second. Oh, okay. Na twacoka wona no gũthiĩ na mbere tondũ hena kĩũria ngwenda gũkũria gĩa athuri tondũ nĩ ndama ũguo tondũ nĩ kũrengera yarenga ndũkama thiĩ na mbere. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, o ũrĩa thĩ irathũka na ithuĩ arĩa tũkwĩhanda na tũrũgame kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũtikanyenywo nĩ marĩa tũrona, na ithuĩ noguo tũrathiĩ tũkĩgĩaga hinya, o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ nĩ arĩtwerũhagĩria hinya. So nĩ twĩhithei kiugo-inĩ gĩake tũmũmathe makĩria, na Ngai nĩ gũthiĩ tũhotanĩire. Amen. Amen. Ngai akũrathime, nĩ ndona nĩ kũrengera renga, na Ngai witũ nowe gũtũhotanĩra. Hau handuri wona tũcereria mbere ya tũthomete nĩ ũkũndarĩria wega. Okay. Nĩ tondũ nĩ Ngai ũratũma tũmenye maũndũ maya. Okay.
minoga Mwathani wakwa baba taririkana muthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha ciehana iroru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro nĩngũgũthaitha baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru wĩra-inĩ waku ndeithia kana Hallelujah. Ngwĩciria inyuothe nĩ mũranjigua na nĩ tũranyitanĩra wega. Esther, Ngai akũrathime na gwĩke wega na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na nĩ wega nĩ tondũ woguo ũracokanĩrĩirie ariũ a ithe witũ na arĩ a ithe witũ nĩgetha mũkoragwo na ngwatanĩro ya mahoya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu mũkĩruta wĩra ũcio wa gũtĩithia Ngai na wa kũgocithia Ngai. Nĩ ngũririkana nĩ wahutĩirio na ũkĩnjĩra na ngĩkwĩra mũthiĩ na mbere nĩ tondũ nĩ ũtungata. Ngai akũrathime Esther. Rĩu harĩ ũndũ ũmwe niĩ wa ndura matinaga rwĩmbo rũrũ rwĩragwo atĩrĩrĩ, athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ. Rwĩmbo rũrũ rũtirĩ rwakinya Canada? Aca rũu rũtikinyĩte gũkũ inaga arĩa tũĩ Ngai nĩruo tũinaga no rũu rũtikinyĩte gũkũ. Na rĩu njũrie rĩ, waiga mũndũ kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere kĩhetwo gĩtĩo kũu nĩ ciana? Nĩ ciana, wa kerĩ mũtumia, wa gatatũ ngui na nyau, na wa kana nĩ mĩtĩ, wa gatano nĩ kũmũturia. Tũthi kahora Esther. Reke njokere rĩngĩ. Wa mbere nĩ mwana nĩwe wĩ bata biũ gũkũ, wa kerĩ nĩ mũtumia, wa gatatũ nĩ nyau na ngui, na wa kana nĩ mĩtĩ. Na mĩtĩ rĩu mũthuri acokaga gũka rĩu thutha wa mĩtĩ. Ena namba ithathatũ? Ena namba ithano. Ena namba ithano. Na rĩu njũrie rĩ, tondũ ciana icio no igakũra ituĩke athuri rĩ, ũguo ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte wĩ mwana wa mwanake ũthiaga ũrigĩtie? Ũthiaga ũrigĩtie. Na rĩu kwanja airĩtu a gũkũ arĩa a gũkũ matiendete kũruta wĩra, na ithuĩ oki mostly Africans from whichever part of Africa umĩte tũrĩ aruti wĩra mũno, na okorwo nĩ ta gĩthomo gũka gũkũ andũ ciana citũ nĩ cithomaga wega gũkĩra gũkũ gĩthomo nĩ kĩega, but ithuĩ kĩu gitũ gĩa Kenya kĩ igũrũ mũno, so woka gũkũ ũkoragwo nginya ma scholarship nĩ ũraheo. Rĩu ũgakora ithuĩ tuoka na ciana nĩo they end up getting all the scholarships, and then rĩu ũgakora nginya mawĩra nĩo maroya. The marketplace is being dominated by ciana cia oki, kana rĩu ta ithuĩ woka na wetĩkĩra gũthoma nĩ ũingĩraga
Guku nĩ haka gĩthomo gĩaku nĩkĩo gĩkũhingũragĩra mĩrango. They do not discriminate right. Okay. Eh. Hau andũ a Ngai nĩ mwaigua athuri kũrĩa twĩ namba cigana? Hau nĩ ũguo. Taguo twĩihũragia gũkũ. Gũkũ ndũngĩaria tondũ kuoera mũtumia guoko na ndũmũgũthĩte kana kũmũthreaten agwĩtire borithi. Ũheagwo I think around mũtumia nĩ decide kana okorwo ekwenda gũkũ na athuri gũkũ nĩo maingatagwo. Ti atumia maingatagwo. Twagiana na mũthuri nĩ ngũkwĩra kanyanga nĩ nja kana ngwĩtire borithi. Na nĩ ekuma nĩ egũtĩĩa tondũ akĩrega kuma wakĩmwĩtĩra borithi thĩ ndwakĩona nĩ wakĩmũrehera ningĩ thĩna. Nona. Na rĩu ngugaga airĩtu a gũkũ matiendete. Ũtũhe ũhoro wa airĩtu Esther-rĩ. Na tondũ maandĩko moigĩte mũtwe wa mũciĩ nĩ mũndũrũme-rĩ, o ta ũrĩa Kristo arĩ we mũtwe wa kanitha-rĩ, ũguo kiugo kĩa Ngai gĩathirire tene. Hau kĩu kiugo gĩtirĩ maandĩko-inĩ ma gũkũ. Gĩtũteithia. And now airĩtu a gũkũ nao noigua matikwenda kũruta mawĩra ma hinya. Rĩu macaragia na mategaga anake aya aitũ. Ũrĩa wathoma tondũ nĩ ekwĩgira kawĩra kega koguo mbeca noguo cigũkorwo ciĩ nyingĩ. Rĩu mamategaga makagĩa mahu mao. Na no korwo na mũndũ ndarĩ na bata nake. No arenda tondũ rĩrĩa wagĩa mwana na mũndũ thirikari ĩgũbocaga. Take care of that child until they are 18 years old. So ũgakora mũndũ nĩ agũtega agacoka rĩngĩ nĩ egũkũhenereria mũgaikarangania hanini agacoka agetia divorce kana akaiga mĩtware mũno. Na gũkũ nĩ mũthũngũ nĩ akwĩra niĩ nĩ ndaremwo kana wendo nĩ wathira na hatirĩ ũndũ ũngĩmwĩka. Aiga ũguo nĩ aiga ũguo. Matiĩringagĩrĩria aca na matiũĩ gũkirĩrĩria. So ũgakora ciana citũ kana anake aitũ rĩu ũngĩkĩhenio nĩ airĩtu atatũ different nao mũndũ nĩ wamũtiga na mwana mũcara waku wothe ũrĩthiaga kũ. Tondũ ũmenye ona ũngĩũra nĩ ũnyitagwo na ũkanyitwo na SIN number yaku nĩ ta KRA pin ya KRA. Rĩu ĩyo wĩna SIN number ya mũndũ nĩ ĩkuonagia maũndũ ma mũndũ ũcio mothe in terms of aikaraga kũ, araruta wĩra kũ, arani mbeca cigana, mbeca ciaku cigayanagĩrio kũrĩa citarĩ ciragũkinyĩra wambe ũrere ciana icio ũciarĩte. So it is a very tricky position na nĩkĩo ndĩraiga tondũ tũkahama gũkũ ũkona mũrarĩ andũ a Ngai mũrathiaga kanitha raha cia gũkũ nĩcioka nĩ cia gũtaha kana we wĩ ta mũtumia nĩ wanjĩrĩria kuona mũthuri ndarĩ na bata. Ciana nĩcio cirora. Ciana nĩcio cirora. So no gũkĩrĩ mĩciĩ ĩrũgamĩte, nĩ kũrĩ mĩciĩ kwĩrũgamĩte, nĩ kũrĩ athuri mekuo nĩo maigaga kwao regardless kana meko kana meko. Ta rĩu ona gwakwa nĩ moĩ wĩ nja wa mũrango wa gwakwa wĩ Canada no wĩ gwakwa twĩ Kenya na kũrehe thĩna kana kwanaganĩra gĩtĩo ndege nĩ ũkũhaicio na nĩ ũkũinũka. Ambie kũnjathĩra kũu. Nĩ kũrĩ atumia mokaga na mageka ũguo. Na akorwo arĩa wagĩrĩire. Egũkorwo tuwe waku rĩu we ũgabocwo kwĩnyihia. Nĩ maũndũ moru ũthiaga nginya mĩciĩ ĩngĩ ũkaigua maithori. Revelation nĩ waigua tũtigathiĩ Canada ũgarũrũke. Tondũ kũrĩa athuri no igua nĩ namba 6 me thutha wa gĩthaka. Me thutha wa nakũu mĩtĩ-inĩ. Ngai no agĩtũteithirie no nĩ tondũ wa kũnyarara kiugo kĩa Ngai. Tondũ korwo no matĩye kiugo kĩa Ngai mũndũrũme arĩkogonaicagwo arĩ mũtwe wa kanitha. Arĩ mũtwe wa mũciĩ. Kristo ta ũrĩa nake arĩkogonaicagwo arĩ mũtwe wa kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Airĩtu a kũu igatiaruti wĩra. Airĩtu a gũkũ kwanja gũkũ ciana cia gũkũ generally. Tondũ meka high school ya gũkũ ndĩkoragwo certificate ta ũrĩa twĩkaga KCSE. Mekaga high school diploma. High school diploma ĩyo ĩkoragwo ya igũrũ hanini, so to mũhaka ũthiĩ college tondũ maũndũ marĩa
na makoragwo graduate graduation nene rĩu o monaga nĩ makinya magakinyia gĩthomo kĩao hau so ũgakora inyuĩ mũrokire ũgakora mũndũ ũraikara wega gũkĩra mũndũ waciarirwo gũkũ mũndũ ũthomeire gũkũ ũkarigwo acereire ikinya ha rĩu na nĩ mageragia kũambukiza kaũndũ kau gwĩ ciana citũ kũmonia warĩkia high school nĩ ũguo ndũrabatara gũthoma ndũrabatara kĩ nĩ mageragia kũmagũtaria nĩguo mahanane tao so no nginya ũkoraga hingo ciothe lazima ũkue very high alert in the spirit na ũkanjĩrĩria gũbundithia ciana ciaku tene nĩ tene matanaigwo maigwo. Ngai witũ nĩ atũteithie ndageria gũcĩra andũ me haha nĩgetha maingĩre. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ na Ngai witũ ahotanĩre ciana citũ iria ciothe cirĩ mabũrũri ma nanja na nĩ wega Esther nĩ tondũ wa gũtũhe ũhoro ũcio no twaũigua na no twaũnyita na Ngai akũhotanĩre mũno na aririkane ciana ciaku ririkana mũciĩ waku na Ngai agũtũrie wega-inĩ wake. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tondũ tũtigĩtie ndagĩka 28 na we nĩ werengwo ngwendaga hagĩe na mũndũ ũmwe ũgũtũthomera kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 13 mũraini wa 16 na 17 na 18 hau rĩu nĩho tũkinyĩte na nĩ twakĩigua maũndũ maingĩ na hatirĩ mũndũ mũrigĩrĩrie kwaria andũ othe nĩ ahingũrĩre kwaria na andũ othe Ngai amaririkane na mahotanĩre maũndũ-inĩ mothe hagĩe mũndũ ũgũtũthomera kiugo kĩa Ngai. Ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũgũthoma na wateithio gũtaũra ũtaũre na ndĩramenya Ngai witũ no mwĩhokeku nĩ inyuĩ njetereire nyone mũkĩoya guoko nĩgetha mũthome kiugo kĩa Ngai na ndĩrona guoko gwaku wega. Bwana asifiwe sana. Kagũthoma kiugo kwa mũritũhĩra nĩ inyuĩ mũrathoma Kũgũrĩrwo 13 mũraini wa 16 17 18 ndĩrarora mũno nĩgetha nyone guoko na inyuothe ndĩrona mũrĩ ahonoku na nĩ mũrarega gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ani Macharia nĩ ndona guoko gwaku. Ngai akũrathime. We karibu sana tuthomere kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo nĩ mũranjigua? Nĩtũrakũigua. Thengiũ mũno hwa-inĩ mwega nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ mwathi wa ngoro yakwa. Reke tũthome kiugo kĩa Ngai na tũranjia kamũhari ga 16 na nĩ tũmaga atĩ andũ othe arĩa nyinyi na arĩa nene arĩa atongu na arĩa athĩni eyathi ona ngombo mekĩrwo ruoro guoko kwa ũrĩo kana thithi na ningĩ atĩ mũndũ ona ũrĩkũ ndakahote kũgũra kĩndũ kana kwendia kĩndũ tiga o ũrĩa wĩna ruoro rũu na nĩruo rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana namba ya rĩtwa rĩake. Kamũhari ga 18 naho haha hena ũũgĩ ũrĩa wĩna ũmenyi nĩa kĩgere namba ya nyamũ ĩyo amu nĩ namba ya mũndũ na namba yake nĩ 666. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Ani Macharia ĩno ndũkwendaga kuga ũhoro wĩgiĩ kiugo kĩu watũthomera kĩa Ngai ndigakorwo nĩndakũhingĩrĩria. Okay, no njarie kidogo igũrũ wa raini ya 16. Ũhoro wa nĩ tũmaga atĩ andũ othe arĩa nyinyi na arĩa nene arĩa atongu na arĩa athĩni eyathi ona ngombo mekĩrwo ruoro guoko kwa ũrĩo kana thithi. Nĩ ngũgeragia gwĩciria ũhoro wa raini ĩno na ngona gwĩkĩrwo rũri rũrũ kana namba ĩno nĩ ũndũ ũgakorwo wĩ wa raithi mũno
nĩ tondũ arĩa makwaga gwĩtĩkia Ngai na arĩa makwaga gũikara meiguĩte nĩ makagĩa na guoya na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magũkorwo magĩkĩka. Andũ magĩe na guoya na ningĩ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa ũgũkorwo kuo, andũ magĩe na guoya mũnene ona kwĩneana nĩgetha mekĩrwo namba ĩno, nĩgetha mahote kũhingia maũndũ mao o ma mũthenya o mũthenya, wakorwo nĩ ta kũgũra, wakorwo nĩ ta ku-access maũndũ marĩa tũbataire ku-access o mũthenya. Ngona nĩ hagũkorwo na ruo rũnene, na nĩ ihinda rĩgũkorwo na ruo rũnene nĩ tondũ onakorwo nĩ mwana waku wendete, ndũkahota kũmũteithia rĩrĩa ihinda rĩrĩ rĩgakinya rĩa gwĩkĩrwo namba ĩno kana rũri rũrũ. Nĩ tondũ haha gũtirĩ kũrĩranĩra, nĩ kĩrĩa mũndũ agakorwo eigĩire ngoro-inĩ yake. Mũndũ agatongoragio nĩ ũthingu wake. Ũndũ ũcio ngona nĩ wega kwĩharĩrĩria, nĩ wega gũikara na ũthingu, nĩ wega gũikara mũndũ eiguĩte. Na nĩ ngũgeragia gwĩciria kĩrĩa kĩngĩtũma twage gũkinyanĩria ũndũ ũyũ wa gũikara na ũthingu. Na nĩ ngũthomaga maandĩko marĩ Luka 13, ũhoro wa mũtĩ ũrĩa warũmirwo, kana mũtĩ rĩrĩa Jesũ aceraga, akĩheana ngerekano ya mũtĩ wa ngũyũ, atĩ rĩrĩa mwene mũtĩ ũcio athire gwetha matunda nĩ agire, na akĩenda ũtemwo nĩ mũruti wa wĩra. No mũruti wa wĩra akĩmũthaitha kana agĩthaitha mwene mũtĩ ũcio amũhe kanya kangĩ ga gũthondekera mũtĩ ũcio. Nĩ ngũgeragia kwĩyũria niĩ nĩ atĩ itekĩirwo atĩ ihinda rĩrĩ no rĩkinye ngatuĩka nĩ ngainamĩrĩra ndamathi ĩno nĩgetha njĩkĩrwo rũri rũrũ, nĩgetha nduĩke wa ku-access maũndũ marĩa ngakorwo ngĩbatara, handũ ha kũroria maitho makwa kĩrĩma-inĩ kũrĩ Ngai nĩgetha hotanĩre. Nĩ tondũ akorwo nĩ thumu nĩ njitĩrĩirio, nĩ njiguĩte kiugo kĩa Ngai, nĩ mũtũrĩithĩtie, reke njuge hakwa mwene mwĩna ndungata Bishop Reverend Rachel, nĩ mũtũrĩithĩtie. Tũtingiuga tũtiguĩte kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩ ngwĩyũragia ihinda rĩrĩ rĩngĩkinya rĩa gwĩkĩrwo rũri rũrũ-rĩ, nĩkĩĩ kĩngĩtũma tũinamĩrĩre ndamathi ĩno nĩgetha twĩkĩrwo rũri rũrũ, nĩgetha tũtuĩke nĩ tũkũhota gũikara mũtũrĩre ũrĩa ũgũkorwo ũgĩikarwo ihinda rĩu. Ngaigua nĩ wega twĩharĩrĩrie o rĩu arĩ tene, tũtikauge ũhoro wa rũciũ, ihinda nĩ rĩrĩ, nĩ tondũ tũrerwo rũciũ ti rwitũ. Ũguo ndungata cia Ngai nĩ wega kwĩharĩrĩria, nĩ tondũ ihinda rĩrĩ rĩoka nĩ ihinda rĩgũkorwo rĩa ruo rũnene. Kwoguo tũtigetĩkĩre gũgatuĩka atĩ ũhũthũ witũ wa ngoro nĩ kwaga kũiga kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ ũgatũma tũinamĩrĩre ndamathi ĩno twĩkĩrwo rũri rũrũ, nĩgetha tũtuĩke kũhota gũtũũra. Reke tũikare twĩiguĩte, nĩgetha roho wa Ngai agatũrũĩrĩra ihinda rĩrĩ rĩakinya, tũgatuĩka kũhotana. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Nĩ thengiũ mũno mũno Macharia, Ngai akũrathime na gwĩke wega na ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesũ. Nĩ wega nĩ watũtarĩria wega kahora na watuonithia ũrĩa gũtariĩ na watũtwara thĩinĩ wa maandĩko mangĩ thĩinĩ wa Luka, na ũhoro wa mũndũ ũcio wathaithire mwene mũtĩ, mwene mũgũnda. Reke tũũhe ihinda rĩngĩ, rekei na ithuĩ tũkorwo ihinda rĩrĩa tũhetwo, nĩ tũkoretwo twĩ ihinda-inĩ rĩega rĩa Ngai na ihinda rĩega tũhetwo nĩ Mwathani rĩa kũrĩmĩra, rĩa gũthikĩrĩra, rĩa kũpalilia kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ witũ. Ũguo Ngai akũrathime Macharia na Ngai agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndĩrenda gũcokorora hanini nyingĩre harĩ Milka. Milka gĩtaũ nĩ njũĩ wĩ ready, na no nyende
ututhomere ibuku riu uguo ritariĩ no twire uria roho wa Ngai angikorwo aguteithĩtie Milka Gitau na Ngai akũrathime na nĩ njũĩ wĩ ready. Andũ arĩa makorwo me ready. Mwathani arogocwo kwitha wa Kristo. Ni honokete Kristo wa Ngai ni muhonoki wa ngoro yakwa. Wa mbere ni nyambe nyongerere undu munini uria ukwaritio ni aria marire ria mbere na ni undu nyonire umuthi na undu ucio ndaigua ndona ndanjia gwiciria uhoro wa undu ucio ni gutuika hagakorwo hena course course njeru aca ni course ikoragwo ho but ni undu mweru riu uranjio university magakorwo ati no mathomere online undu tarakoragwo kuo ni harakoragwo no undu ucio but ni hindi ya covid niguo kwari hindi ya covid but riu ni course ikanjia kuma first year igathi throughout online no horo ucio ndarigo muno tundu ndona atiriri ndona ni tari ni preparation yondo undu ucio korwo githie na mbere ati nita kwanjia na kiria ni kwanjia na ni mathomete already a whole year koguo mekorwo megithie mwaka wa keri no marathomera most of the things online koguo marakorwo me mucii na ni university arafu undu ungi ningi ndonete muthenya ungi no undu ucio ni guku kanitha wi guku gwitu thiini wa UK kanitha umwe wa makanitha maya makoragwo kuo manene mage thiini wa kanitha make ni ndiui nikimerete tondu ni mbica ndonire ni kura ndonire mundu ekirite status mbica yake koguo ngiona undu ucio ngiona undu ucio hena undu gwiciria mawitaga World Day tondu it was a World Day no riu andu makarehe bendera cia bururi wao no how World Day ri makandika one world na makandika one family undu ucio ngiciria ngiona riri nita kwanjia kurehe andu hamwe nigetha undu uyu wa one world there's one world currency and one world currency and one world order. One world order, that's the one. Yeah, one world order nita yuke igiranite hakwa niko ndonite na ona guku gwitu maundu no matuikite very expensive na thiini wa mall ru mall cirathie cithirite guku gwitu ni thiru mall irathie thirite fio tondu thiini wa mall uraingira thiini wa mall ugakora gutire duka iria ciakoragwo kuo tariu mall ina upstairs na downstairs ugakora uku up gutire duka cia ciothe cia iguru ni njeherie cikareho thi but ona iria cithi still ugakora gutire duka iria ciari nene ciothe ciacokire online koguo ni kaundu karathie nita kwingira na gathie kaingiranitie riu tucoke horo wa kiugo riu thiini wa kiugo kiu gia thomo nigo dina reference here Daniel chapter 9 verse 27 ikauga atiriri nige arekanire kirikaniro kirumu na andu aingi ihinda ria kiumia kimwe nakio kiumia kiu kiaigananiria ri atume magongona matige kuruto ona mumahaki majino nake uria wa gukiria ihoru niagoka arehete maundu ma magigi ta ari mathagu obokite namo ninge o nginya ithiriro rigakinya
o riria rituito ri uria wa gukiria ihoru no ature aitagiririo matukuya. Ndarora kiugo giki ri ngarora ngaririkana hena undu ndonire ukihappen thiini wa bururi umwe wa Africa, na bururi ucio uria gwathiite ri thirikari ni kuruta thirikari ni kumera yamerite marute ati mbeca iria nguru cicenjanio na mbeca iria njeru, o ta uria gwathiite mbeca cia Moi ikirutwo cigikirwo mbeca cia Kenyatta. Ugituika mbeca icio nguru citikuhuthika, koguo andu matige kuhuthira mbeca icio kana macokie mbeca icio nigetha mahote kuruta mbeca iria njeru. No gwakinya ni kuheo mbeca iria njeru ri, bengi Central Bank ikirega kuruta mbeca. Koguo ri Central Bank igicontrol mbeca, andu makiaga mbeca. Ne andu kuringana na video ndonete mari bengi makaite hau kiugo kirauga nivaske haria harauga uhoro wa andu aria the poor the rich eguo othe magakorwo matukanitio. Ni ndonire undu-ini ucio, ni ndonire mbica-ini kana undu-ini ucio tondu ni othe makayaga, tondu ni ng'aragu gukigia na ng'aragu na andu othe makayaga gukaya tondu riu ciana ni cihutire. Koguo gitonga na muthini wothe othe makayaga mbeca tondu agikorwo matiari na mbeca mathia kugira mbeca na ni macenjanitie mbeca ici ri matiari na mbeca, koguo ni gukaya makayaga nigetha mbeca ici nigetha mone mbeca cia nigetha ni undu wa ng'aragu. Na nikio kiugo haha kirauga thiini wa Danieli 9 ati ningi arikanire kirikaniro kirumu na andu aingi ihinda ria kiumia kimwe. Koguo angikorwo ni ihinda ria kiumia kimwe ri na andu ni maga mbeca kiumia kimwe ri, Central Bank ni ya control mbeca kiumia kimwe ri, na ringi mundu ndarekite shopping ri oguo Elena ekugite uhoro wa tutiri mugunda guku. Koguo ithi tuthiaga riria wona fridge ni ekati ni yathira ugacoka nduka. Koguo ugithie ukienda guthie nduka ri nduri na mbeca cia kugura irio na nduri na kindu kingi. Koguo no kuona ihinda ria wiki imwe andu no manjie riu gwika ati no mahote muno. Riu mundu atari na witikio wa kuigana ni ekwanjia kuoya gwikiro ramairore nigetha one irio. Rathimo-ini Ngai. Koguo ri undu wa mwisho sorry, koguo ri ona cost of living igithiaga na mbere ikiingihaga ri, ona cost ya andu mundu tetikitie wega ya gutigana na Kristo nayo ni kuingiha ikuingiha. Koguo mundu koguo ni wega tuikare twi kiugo-ini kia Ngai na tunyitete muno mathani ma Ngai, na nikio haha Deuteronomy 28 yukagira obedience kauta kuobe kiugo kia Ngai tondu nayo obedience ndikorago it is not what you want to do, it is what you don't want to do. Koguo ukahota kuobe undu uria we uraigua undu uyu ndingiuhota, nowe ugathie na mbere ukaobe undu ucio. Rathimo-ini Ngai. Amen, amen. Ni wega muno muno mirika gitau Ngai akurathime na gwike we, na ni wega ni uguo watuthomithia ni twathoma undu na uhoro ucio nani ni ndeingĩria thiini waguo. Hindi no mbeca cierirwo igicokanĩrĩrio bũrũri wa Kenya na icokio korwo ni maregire kurekereria mbeca iria andu macokirie ri, ona thikũ ithatũ ri andu mangĩkĩrĩana ta nyamu cia gĩthaka, andu mangĩkĩũragana. Tũtegetwo mĩena mĩingĩ na ũrathi ũrahinga mũthenya na ũtukũ no tũtiraũtaũkwo nĩ ũrathi. Ũguo nĩ wega tondũ nĩndĩrakena ngamenya twĩna kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũtũtongoria na kĩrĩa gĩgũtũrĩithia, na twĩna kiugo kĩa Ngai kĩrĩa
gĩkĩrĩ na hinya maũndũ-inĩ mothe. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno, na ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo Milka Gĩtaũ, na Ngai akũrathime na gwĩke wega, na akũririkane hamwe na ciana ciaku, na akũririkanĩre wĩra wa moko maku, na Ngai agũtũrie wega-inĩ wake. Na tondũ Milka Gĩtaũ nĩwe wakĩrĩkia na kiugo rĩ, ona kũhoya tũhoere na warie kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Zoom, hatangĩkorwo he mũndũ ũngĩ hihi wĩna ũndũ ũngĩ, tũtikae kũhingĩrĩria mũndũ wĩna ũndũ ũngĩ, tondũ no ũkorwo wĩ haha na ũkorwo wĩna ũndũ, na harĩ mũndũ wĩna ũndũ. Na harĩ mũndũ wĩna ũndũ. Priscilla wĩna ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria andũ rĩngĩ hihi makĩrĩ mawĩra-inĩ. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngwenda tũcoke ndagĩka icio 5 itigarĩte, 8 itigarĩte, Milka Gĩtaũ warie kĩrathimo igũrũ rĩa Zoom, igũrũ rĩa mũndũ wothe, na igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai. Na nĩndaigua twĩna ciugo nditũ mũno, na twĩna maũndũ maingĩ mũno tũgũthiĩ tũthomithanĩtie. Ndĩrakwĩrire wĩke research yaku, ũkandĩka handũ wega notebook-inĩ yaku, tondũ nĩ ũgũkorwo na ũrutani, ũkorwo wĩ waku kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro, na Ngai amũrathime. Na tondũ mwĩna ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai na gũkirĩrĩria kwa Ngai, Ngai aromũrĩithia na mwĩke maũndũ mega. Milka Gĩtaũ ũtũhoere na ũhoere nginya andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, na ũhoere nginya sadaka, na nĩndetĩkia uchumi nĩ mũthũku tondũ ndona Milka Gĩtaũ na gĩtambaya, ũguo kamenya tũbeca twa maguta rĩ no tũrĩ na goro, no Ngai witũ no mũtugi, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũhoithie. Amen. Tũhoei. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twanyiha rungu-inĩ rwa magũrũ maku. Ithuĩ tũrĩ ciana ciaku, twĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai nĩ twagũtĩĩa ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twauga nĩ wega nĩ ũndũ wa hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ Mwathani wa kwanjania na ithuĩ, ona gũtwarana na ithuĩ nginya twakinya haha twakinya. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Nĩ twagũtĩĩa mũno na nĩ twakũgooca. Thengio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe Mwathani Roho Mũtheru wa Ngai watũruta mũthenya wa ũmũthĩ. Teithie Mwathani, ũndũ ũcio twathoma rĩ, ũtũteithie kũwĩiga ngoro-inĩ citũ nĩgetha tũtikae gũkwĩhia. Tũrute, thiĩ na mbere gũtũruta Roho Mũtheru wa Ngai kiugo gĩaku. Na ithuĩ ũtũhe patience ya kũhota gũkorwo na patience nĩgetha no tũhe matũ ma gũkũiguaga, nĩgetha tũkahotaga gũthikĩrĩria, ona tũgĩthomera kiugo ũgĩtũthomithia Roho Mũtheru wa Ngai, tũheage matũ ma gũkũigua na nginya rĩrĩa tũrathomithio nĩ ndungata ciaku. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai na nĩ twakũgooca. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, nĩ twathoma maũndũ maingĩ tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani nĩ ũtwĩrĩte na kiugo gĩaku thĩinĩ wa Matthew 24. Nĩ ũtwĩrĩte atĩ rĩrĩa tũkaigua that when we see the abomination of desolation spoken of by Daniel and Daniel the prophet standing in the holy place, that whoever reads, let him understand. This is your word, O Lord. Lord, may we understand. As we have read Revelation chapter 13, help us to understand. Give us discernment spirit. Give us revelation, O Lord. Give us wisdom so that we can be able to understand. And as we have this word, O Lord, help us, Lord, to keep this word in our hearts so that we may not sin against you, O Lord. We thank you, we worship you, Lord, and we glorify your name. Tweherie roho wa kũriganĩrwo Jehova wa matu-inĩ. Tũteithie kũririkanaga
tuteithie kurugama wega na kiugo giaku Ngai nigetha tuhote kwihanda wega nigetha riria maundu maya magiuka gukinyanira kana maumire biu ri tugakorwo twihandite. Lord, root us in your word, O Lord. May our root go so deep such that when the storms come, Lord, we will not be shaken in the name of our Lord Jesus Christ. Thank you Ngai ni undu wa Zoom, ni undu wa kwariria ndungata yaku na akaigua mugambo waku na ageka kuringana na wendi waku. Ni wega Ngai, ni wekite maundu manene na mega, ni tukuonete thiini wa kigongona ini giki giaku, tutikoragwo na nganja. Ni thank you Ngai, thank you nundu wa gutugomithanagia. Rathima Zoom ino Mwathani, ndukanetikire Mwathani ikorwo na fault, any fault Lord, in the name of our Lord Jesus Christ. Thank you Ngai, ona nituruta kumenya ati riria twaingira Zoom ati nituthomete tukahota kumenya ati riu hena control nigetha tukahota kuiguana. Nidagutia Ngai, ni thank you Ngai, thank you Mwathani ni undu wa ndungata ciaku ici ciothe ci thiini wa Zoom na aria me TV-ini na aria mena kuria kungi Facebook na kuria kungi. Ngai nidagutia, ni thank you ni gutugomithania, ni thank you Mwathani ni gutumaga kuturingaringaga ukahota ona mundu e munogu Jehova tukahota gwathikira mugambo waku na tukahota kugomana. Ngai ndukanareke umwe witu athiruke, ndukanareke umwe witu ume wega-ini waku Ngai, ndukanareke tunoge Jehova wa matu-ini, ndukanetekire tunoge. Tuteithie tuyuragirie ciugo kana tunini twitu ati maita riria mothe twagomana Mwathani Jehova wa matu-ini, reke kiria turikoragwo tumeretie twigatururagira hingo ciothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni thank you na ni undu wa mihothi wa kwiyendera na mihothi iria ingi. Ni thank you Mwathani, ndamĩtherithia na thakame ya Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Itikira twirute wira waku nigetha ritwa riaku rigocithio na nigetha kiugo giaku thiini wa Psalms 138 ati kiugo giaku kiambarare gukira ritwa riaku kihote kuhinga. Na niwe twekunika na thakame ya Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Jehova ndikuriganio ni ndungata ciaku na nio aya utuhete Archbishop John Githiri na Bishop Rachel Wangari. Ndamaiga moko-ini maku na ciana ciao, marathime Jehova no meke wega. Jehova wa matu-ini, give them strength, matikana noge, maiyuragirie hingo ciothe na hinya waku Ngai. Maguru mao Mwathani reke umekirage hinya, mahindi mao mekirage hinya Jehova wa matu-ini. Mateithie mahe hinya wa kuhota kuruta wira waku na uria we mwenyewe ukwenda. Reke wira uyu mahuthire na ithuĩ tuteithie tuhote kuhuthia wira uyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni wega Ngai ni undu wa mundu wothe urathie toro, kuria kwao gwi gutuku, kuria kwao kwi muthenya aria marathie mawira na aria marathie toro, ndamaiga moko-ini maku, marathimanĩrie othe hamwe Jehova wa matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Reke kiugo giaku thiini wa Psalms 91 kihinge thiini wa miturire itu na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo. I pray all this in your holy name Jesus. Your name is above every name. All things are put under your feet in the name of Jesus Christ. And it is in the name of God Father, God the Son, and God the Holy Spirit we pray and believe in Jesus' mighty name. Amen, amen, amen. By the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 Thank you. Ngai amurathime na mwike wega na ndaria thayo na gikeno iguru rianyu. Jesu witu atwarane hamwe na inyui. Bye bye. Tondu mathaa ni mathira. God bless you. Amen.
Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilustv Church, ni ndagukaribisha thiini wa mahoya maitu ma o mweri maria magakorwo mweri 4 mweri wa kanana na gugakorwo kwi muthenya wa Friday. Nie njitagwo Pastor David Hwai. Igongona rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilustv Church Jathaini kana Gomogo iria ĩ gatagati wa Marurui na Kahawa West along Northern Bypass. Na mugakinya tene mwirori wa Theophilustv tondu igongona rikanjiria thinashara cia ruci-ini nginya thaa 4 cia hwa-ini. Kirima-ini ni kukuma maundu mega tukagia na hinda ria guthathaia Ngai witu tugitongorio ni worship band tuthathaia Ngai witu na hinda ria mathaitha na ruci-ini twambararie Ngai witu na tumutugirie tondu ni mwihokeku. Oho ni tukagoca Ngai witu tugitongorio no timu ya kigoco worship band matutongorie nyimbo cia kugoca Ngai witu na kiugo kia Ngai kira tugatongorio ni Archbishop John Githiri na Bishop Rachel wa Kuria turutwo kiugo kia Ngai turianire na kiugo kiu kia Ngai turutwo na tumenye maundu maingi na nigetha Ngai agwike maundu manene. Na ni tugakorwo live thiini wa Theophilustv na thiini wa YouTube na Facebook. Uinform mulata waku uke turathimwo hamwe na Ngai amurathime mugioka. Amen.